Gutiri ndotagaja mwiroreri wa Inoro TV ni muthenya ungi mwega muno makiria turacemania thiini wa ceceni iria wendete na iria gukoragwo igikurehera maundu o uria makihana ari muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia giki thiini wa tabarira ya uge waku na umuthi tugukorwo tukiaririria ndeto citiganite ciige maine na murugamo wa bururi na mwerekera wa bururi na ndeto iria cigikoretwo kuo ciegie uteti ugitiganite ngwihoka withayo ndirayo fio na mwiroreri o haria hothe ungikorwo ugitirorera ucokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka tugithii na mbere gutariria uria bururi uhuana o hamwe na uria urathii na mbere kwigariora ucokeria ngatho cia mwanya na oho ungienda tukorwo tukimurika uge waku o haria hothe uri no ukorwo gitwandikira kuria mutambo-ini witu wa YouTube @Inoro TV o hamwe na Facebook na ona gicimo haria Facebook ungimukora gicimo Joseph no twandikire hau nitukorwo tukira ndumiriri ciaku na oho nitukorwo tukinyitania na andikitwo mohoro mene tiganite ya bururi tukorwo tukirunguriria haria bururi uri ihinda-ini riri kana kiria kiukaine na githungu State of the Nation hamaretwa nizito Kate na nie jitagwo gicimo Joseph tugugikorwo twinaye gwa kahinda ka mathaa meri twina ageni tugugikorwo nao na nitugukorwo tukiaririria maundu matiganite kiuria giothe ungikorwo nakio otoguo Kate akiuga no wega ukorwo ugitwandikira no nie kwa ndagika ino ngwamba ngutigira mwaro kuri Kate ambe atumenyithie mohoro maitu no nie tugucemania thiini wa studio B. Narumwera redi tukimurika maria marahanika mene tiganite ya bururi mohoro maria mekinyite ihinda-ini riri tukwambira na ciigie uteti kuria mutongoria wa Azimio Raila Odinga augite agigathurwo gutwika muikaririeti wa commission ya ngwataniro ya urumwe wa gitaru kia Africa ni akahuranira utonga wa Africa utige kuhuthirwo uru ni mabururi maja ya Africa akiaria mucemanio-ini wa maminista a ngwataniro ya mabururi ma Africa ya irathiro bururi-ini wa Zanzibar Odinga oria umagaretio ni minista munene Musalia Mudavadi kumatha kura kihitaitano-ini kiu augite utonga wa Africa ungira matwo wega uri no hoti wa kuruta mabururi ma Africa ukini uri okoretwo kuo. The other one is the issue of security. Peace. You can be no development without peace. So we need peace. The African Union has got what they call the Peace Fund. That Peace Fund has not been properly developed. Some countries made contributions there, but it is still very little. For la pili, ningependa tu kusema kwamba mkishamusikia tafadhali mumweke kwa mawazo yenu na fikira zenu ili hivi karibuni labda baada ya ushawishi wote tunaweza kuwa na matokeo mazuri ya eneo hili. Kenyatta Farm Gataga County ya Murang'a kuria tene gwetagwo kihio mwiri riu maroria thirikari na makiria ministry ya migunda kuigirira na ihenya uria kwahotekeka na kurugamia kiria maruga ni wigwatiri wa migunda yao na nginyagia iwanja cia thukuru na makanitha maruga ikinyaria na ihenya ria gakuoyo maya gwikora ringi ngero-ini ta iria ciatafanirio mwaka-ini wa 2015 kuria arugamiriri a migunda iyo amwe moragirwo na ngekura matare monekana. Joseph Washira no ina ripoti ino.
ya chifu mmoja tu. Thutha wa baratha ya cifu guku mwena wa Kenyatta Farm nirio aikari mwena uyu matariirie guoya wao makiuga mwaka-ini wa 2015 riria President Muhuru Kuira Uhuru Kenyatta aingiriire ngucanio cia migunda iria ciathiaga na mbere guku hindi iyo gugitwo kihio mwiri. Thirikari ni yamandikithirie o mundu na hake kuringana na cia kana certificate iria mundu ari nacio, undu uria ona watumire gucenjio ritwa na gwitanio na President Uhuru riu gugitwo Kenyatta Farm. No haria aikari othe makinya 4,000 mwena uyu ni kuri na aria matakinyireirwo kuneo taito na nio riu mahuhite coro makiuga o riri metereire taito ciao majitie gukorwo ni andu ageni guku aria maroka na taito makiugaga nio ene migunda iyo. Ndiracokire gwikora taito ya hau njakite ihetwo mutumia na namba yake ya thimu nĩ ndĩmĩũĩ na namba yake ya kĩbandĩ ndiramĩona nĩmĩohetwo mũgũnda ũcio na taito rĩu gwake. Niĩ mũgũnda wakwa wokire mũndũ wĩna taito na mũndũ ũcio wĩna taito ndakĩte nyũmba ya rumu 2 na ndĩmanina gũtharia nyũmba tondũ atũraga kũu na banga o mũthenya. Ona iwanja cia mathukuru na makanitha ititigĩtwo na thutha. Cukuru ũyũ witũ wa Mount Olive already nĩ mũhe mũtumia na tutirarigwo ni mutumia muthemba uriku ucio uhetwo mugunda wa thukuru itu. Makiaria thutha wa baratha ino iria tongoretio ni wathani wa matura mwena uyu na MCA wa guku Kakuzi Mitubiri ni Stephen Muigai. Mugunda wakwa ni ndakinyirwo. Marenda ministry ya migunda bururi-ini kurumirira register kihumo gutuithania kiriga giki gutana waumira mbukirira na ngero ringi. Nithio twahetwo cia nithio twahetwo nginya mugunda uyu nithio twahoreirwo mbica mugunda uyu nithio thirikari yokire igitwika ground truthing twarigwo itonga icio iroka na makari manene ciumite kuria ciumite ri irutite ku taito tutie mugunda na gwakwa ni na njikirwo nginya ndi kundu undu ingika. Giribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Thegio wa Wachira ni ripoti ona tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo kũnina mwatekano wa arwaru thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ihingũrĩte thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa dispensary mwena wa Kĩangage ward-inĩ ya township gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Na tũrĩa Victor Kenothia aratarĩria gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata augĩte thirikari ya kaunti no ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Muingi wa Kĩangage na matura maria marigicĩirie ward-inĩ ya township gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ ũtũire wohaga thabarĩ ndaya ũgĩetha motungata ma ũrigiti o nginya thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Andũ ha gũcoka gũthiĩ o taũni na taũni nĩ wona nginya na mbia cia gũthiĩ mũndũ no akuirwo nĩ nduthi gũthiĩ na gũcoka nĩ no ũhũthĩrie kuma 200 na no wĩkĩbatara wakinya kuo unywe gacoda no haha ũgũka ũthondeka no ũcoke mũciĩ. Matarĩirie moritũ marĩa makoretwo magĩcemania namo hamwe na kũhũthĩra tigiti mũingĩ na gũkoraga thibitarĩ kũiyũrĩte na ũguo magateangaga mathaa maingĩ. Nĩ tũrathiaga Murang'a maũndũ maingĩ na tukona mathĩna maingĩ mũno Murang'a. Twakora nĩ kũiyũru tugacoka tukara raini kũrĩa tukagiĩka mũno tũgĩthondeko. Rĩu rĩ tũtigũcoka kuona thĩna ũcio wothe. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata kũhingũra thibitarĩ mwerũ wa gĩkĩro kĩa dispensary mwena wa Kĩangage manyitanĩire na MCA wa ward ya township Charles Machigo. Nĩgetha tũnyihanyihie pressure ĩyo ĩkũu nĩ tũronire twake dispensary njerũ haha Kĩangage Kĩharũ constituency nayo nĩ gũteithĩrĩria kũnyihanyihia pressure ĩrĩa ĩkoragwo Murang'a level 5 hospital. Mũno makĩria nĩ ũndũ wa dispensary no twereire andũ kwa kahinda karaihu no rĩu mũthĩ twĩna mũnyaka twereire andũ nĩ kũhingũrwo nĩ ũndũ wa congested level 5 ĩrĩa itũ. Oguo nĩ gũteithia andũ mũno andũ a gũthiaga kwara raini kũrĩa thibitarĩ nene. Kang'ata eranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gũkũ mũingĩ ũgĩcokia ngatho. Watho mwerũ nĩ racinina koguo tutire ũhoro atĩ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ watho nĩ ranina marehe the new model andũ othe matutirikao na special covers koguo tutire na option either tugieterere tuthi tuna shift oguo huana kana tugiethe ile tutana githungu an enhanced cover jawa shift. Giribotera Inooro TV kuma Kĩangage Kĩharũ kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.
Na rĩu tũkĩrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia gũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Kiamaina Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa ciana igĩrĩ gũkuĩra nyũmba-inĩ kũrũmĩrĩra nĩnĩmbĩ cia mwaki iria iragũmĩire nyũmba yao. Kũrerĩkana mwaki ũcio ũratuthũkire mathaa-inĩ ma mĩaraho nyũmba-inĩ yao rĩrĩa nyina wao wa twana tũtũ ararugaga irio cia mĩaraho. Kũringana na arĩa meyoneire ngero ĩyo nĩ atĩ mwaki ũcio ũtuthũkire ndagĩka nini mbere ya thaa 8 rĩrĩa nyina wa twana tũu ũĩkaine ta Susan Muthoni ekũharagĩria famĩlĩ yake irio cia mũthenya. Ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 2 na mĩaka 4 cihĩrĩire nyũmba-inĩ ĩyo thutha wa mageria ma kũmahonokia matirihire ihiga gũkũ nacio nyũmba 5 cia mbaũ ciahĩa na gũtuĩka mũhu. Tumepoteza sahi watoto wawili wako hapa hivi. Uchungu gani hii? Twena ruoro ingĩ mũno atĩ nĩ mwaki wa maita ta 30 kĩndũ ũraumĩra Maina. Ũmũthĩ tuona ciana citũ igĩrĩ cioragwo nĩ mwaki. Zimamoto eroka hĩndĩ ĩrĩa anake aitũ mahoririe mwaki wa thira. Zimamoto gũgĩtuĩka nĩ gũka gũkũ yũkaga rĩrĩa tũrahoria mwaki thaa ici hena ciana igĩrĩ ciahĩa. Ngwĩciria nĩ mũraciona. Aikari a itũũra rĩu nĩ mokĩrie rũhonge rwa kũhoria mwaki rwa kaunti ya Laikipia makiuga matinahota gwĩkinya oro na ihenya gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na thĩna ũcio. O hĩndĩ ciothe county government ya Laikipia yugaga nĩ ĩrarehe zimamoto Maina. Andũ gavana andũ 35 ukamane zimamoto rĩ. Sahi hatuna tutazima watoto mpaka lini? No tũhoe erehe oke na ndagetigĩre oke tondũ nĩ tũkinyĩte mũico kũhenagio generation ĩno. Rĩu marenda thirikari gũtabania mĩhang'o ya kũgũra ngari ĩngĩ ya kũhoria mwaki mwena ũcio nĩguo gũtangĩkĩra mogwati ta macio rĩrĩa mahanĩka. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Peter Mwangi nĩ riboti na ihinda rĩa mwĩroreri tũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ itũ haha nĩho tũkwambĩrĩria kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora mwerekera wa bũrũri kana kĩrĩa kĩũĩkaine ta State of the Nation na nĩ kuma na maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ makĩrĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 hĩtũku kana 3 kũrĩa tũkoretwo tũkĩona andũ ethĩ makĩyumĩria mabarabara-inĩ magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no ĩndĩ mambĩrĩirie na ndereti ya watho wa kĩgĩna no maũndũ marathiĩ na magĩcenjagia o hanini nginya kũrĩa tuonire president agĩtangatha mwerekera mwerũ wa thirikari na icio no imwe cia iria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ itakote mahinda reke ngũikĩrie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Gĩcimo Joseph ehandĩte na ageni aitũ nĩguo tũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti ĩgĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩcimo mwaroni waku. Thengi mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa mohoro na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩhunguraga thĩinĩ wa matũũra matiganĩte kũrĩa andĩki aitũ a Inooro TV maragĩthiĩ na mbere na gũtũmathĩra ndeto kuma kũrĩa icagi-inĩ na nĩ uge waku nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkĩrehaga mũgambo waku ũgakorwo ũkĩwĩigua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ mwena ũyũ wa studio tũtanamba gũthiĩ kũrĩa kwĩ mwena wa Kate ndĩna ageni erĩ ndĩna thuri me haha mũthuri ti Eric Mwangi karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV oro ũndũ na Zak Kenothia karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV na tukĩambĩrĩria hihi tukĩgeithania no gĩtwĩre wanyu kũhana atĩa. Thank you very much. Kenyambĩrĩria na gũkiuga cia mbũri nĩ hĩa nacio cia andũ cikorwo ciĩ ngeithi na koguo nĩ wega njoerere mweke ũyũ ngeithie andũ aitũ arĩa maratwĩrorera na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao na gũtirĩ mũndũ ũtongire nyina ngwambĩrĩria na gũcokia ngatho kwĩ maitũ mũgũre nĩ kũnyongithia na ĩndo na makaiyũra mahana ndarinyure tondũ nĩ ndarĩ wa mũico koguo nĩ ndanyure rĩrĩa rĩega na rĩa mũico rĩingĩ biũ koguo maitũ mũgũre ũgeithĩke mũno wĩkũrĩa gwitũ Kĩgumo constituency itũra rĩa Marumi na nĩ njũĩ nĩ tũgombe ũrakĩhe brani na thumu na kĩrĩa na thara ũgeithĩke mũno na andũ othe me mathare-inĩ nĩkuo maitũ aciarirwo na nĩkuo ndereirwo Kĩgumo constituency ĩna wodi 5 andũ akangare mũgeithĩke Kĩnyona kũrĩa njakĩte ũndũ gwetirwo Mũthithi Kahumbu na Kĩgumo yenyewe mũgeithĩke mũno na makĩria mũno gĩkũyũ gitũ kuma irĩma cia Ngai kũrĩa Mount Kenya gũthiĩ nginya kĩrĩma kĩrĩ Mbirũirũ nĩkĩo Ngong Hills irĩma cia mĩtambarĩko ya Nyandarua nĩcio Aberdare Ridges na mũico wa ũhoro kũrĩa kĩrĩma kĩa Njahĩ nĩkĩo Oldonyo Sabuk nyũmba itũ thai mũgeithĩke mũno harĩa hothe mũrĩ na ndĩratanya nĩ mũrarĩma gũkumia. Okay, historian ndorega agũgĩtũtwara thĩinĩ wa gacĩra kau. Eric kũhara atĩa kũrĩa kwanyu Kiambu? Tikuru na hanini. Yes.
umuthi ndona ugirio kuita ihingada ndaigua zakega ni kihingada ona ni ndi kihingada kia mutumia gwitwa Rafu Ng'endo uria mwena wa Kihara na mbugeithie na ngeithie andu othe a Kihara na ngeithie customers aitu othe kuria Maridadi Motors ndimere tomo welcome thini wa miario yo muthi aya ni tugukorwo tukiambiriria direct kahinda gatari kunene no kwa ndagika ino murori wa Inoro TV njitikiria twambe tuthie thini wa uhoro wigi mirurungano ya arigitani na aria magikoretwo magitatia thirikari ya Kenya Kwanza gwa kahinda Wangui ni mwandiki witu ari gatagati-ini ka mucii wa Nairobi. Wangui angikorwo nurajigua tumanyithie maundu mahana atia muthenya wa umuthi na kirero giki gigathira ri. Aya niguo maundu makihana gatagati ka mucii munene wa Nairobi na nitukioi mathina na mendekithia mothe arigitania makoretwo makienda makorwo magikirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza. Ntugukorwo tugithana na mwandiki witu ti Wangui thini wa kahinda gatari coho nigetha tumenyithie uria maundu makihana gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi. Aya tugicokereria thini wa studio citu nigukwirite twina mugani ti Eric Rodumwe na Zack Kinothia tukarireria uhoro wigie bururi gwa kahinda ga ciumia igiri. Eric ni tukoretwo na maundu maingi muno makiria na maria makoretwo makihaneka thiini wa bururi wa Kenya magitongorio ni Gen Z aria magikoretwo makirehe mutaratara uyu wa gukorwo magicenjia mwathanire na ningi kuruta thirikari mahitia. Ciumia icio igiri cibatie gututhomithia atia? Ciumia icio igiri cibatie gututhomithia uria twigire ati ihoha riria rikoretwo rigikura thiini wa bururi riu ni rikinyite handu ritingihithwo ruo rukaneneha muno na rigakinya handu ha guturika na no muhaka ricaririo kihonia na tukauga ihoha riu rikonainie na uhoro wa maundu maingi matiganite. Twina uhoro wa youth itu, uhoro wa gukorwo makiaga mawira, twina uhoro wa gukorwo tari na services njega thiini wa bururi na twathi na mbere kuhinyiririo kwirwo tuthi na mbere kuriha magoti ona angikorwo cucu wanyu kana guka wanyu arwara athi thibitari ria mukuhiriirie ndegukora ndawa kuu mundu ucio urarutagira no guthi na mbere kwirwo wethi na mbere kuriha igoti baba wanyu kana mamu wanyu arikia kuritaya mbeca ciake cia retire citikuma na ruo ria ciagiriire riu hagakorwo ati ntukinyite handu haria ati uhoro ria urario tuno wa inyuire hai magoti no gutiri na mugambo ucio wa kuga atiriri kana kiuria kiu gia kuria atiriri magoti ma turari hari magirirwo guteithiriria ki magirirwo guteithiriria motungata maria magirirwo kuma kuri thirikari koguo uhoro ucio gatuthomithia ati tutingithi na mbere gukunika mitwe itu thiini wa muthanga ta nyoni ria itagwo ostrich ya gutuikaga yona muruthi kana yona ngari handu hayanjie kura kana kudeal na thina ucio yo yendaga kuhitha mutwe wayo thiini wa muthanga yugage ya muruthi ucio ni wathie kana ngari yo ni yathie. Riu warora ciana iria twina cio cirikitie macukuru o mwaka tutikoga ciana 900 cirarikia colleges kana universities cigoka cikionganagirira thiini wa economy na itirona mawira. Riu ihoha riu ni rikinyite handu ndigaturika. Aya thank you Zack Kinothia we ningi we muthomi na ni ugikoragwo ugifuatirira muno maundu megie bururi na utongoria wa bururi wa Kenya. Ndeto eno we milenio okorwo milenio ndeto eno ciumia igiri hituku ni cigucenjia nginya mwiciririe wa atongoria uria mabatie kuona maundu. Yes, actually it has already ni macenjetie na nyambe na kuga atiriri heri horo mwathaka hare mwena kid wakiha muno ciana cito marigitari cia turabara uwi mwana wa dagitari aikaraga university miaka 6 years at minimum mwago witu mundu witu no rire thi ati ciana citu ituraciugaga hakietu na hindi ya turagumeirwo ni king'uki kirega kuma na ha China gikarugamia bururi wothe na maica maitu makarugama ciana icio no cio cia turuteire wira na no mathire mbere toria tugaga mau yathire mbere kuingata muthungu makiuragwo marigitari maya maitu murona magithiururuka guku nio marari mau ya muthungu uretagwo
corona pandemic na riu ciana icio citu thutha wa kurikia wira ngatho itu niko maturia bara mauga haki yetu kama miga itu gathomithirio riu hakuhe kirato ni githiru raba ni ndwiku mwanake witu mubuto aumite naguo nyamu university riu ihoire iraka tondu ndari mbeca ndari wira na ndari mundu wa kumuthikiriria koguo no twende thirikari ino ndikona mwihoko nayo nyambiririe na kuga uguo na njuge ndireciria hari mundu thirikari ino ngihota gwika uria kwagiriire no ni wega njuge angikorwo he mundu ina kaundu angika ona korwo ni officer munini rungu rwa ministry ya health ona korwo ni kukungia wara o ekara mwekire kirore honokie ciana citu musieherie bara tondu gutire muciari Eric ni akore haha uria arerirwo mamu wao akihota gwikira nguo njega uria ndarerirwo na maitu mugure ngihota gwikira nguo njega ta nawe taguo riu ciana citu no ciremone gweka uguo twekirwo tondu angikorwo cie barari cigaciara ri na cirere ona riu maraigo matikuhikania tondu rake hikania ciana cigathomera kuna githomo kiagire goro tita hindi itu kiari gia twaheagwo irie tau ni tikanaga nie ndakuaga ngimatheri tondu ni ndinywa iria ria moi rekaniria atiriri ungirona ura bururi uyu witu rathie ri na ni wega no anjurie kiuria kiu kia mirurungano kana atongoria ni mathomete ri ndenda kwira andu aitu atiriri marathie ndorera gikuyu gitu kire kiraigwo ria ndiroiga iragwo iri gutu nyenje ihugagia u mwene gikuyu gira nyenje iri gutu ihugagia mwene ungigiro ni nyenje gutu ri we ugutinda ukihuga ugithirũrũkaga tauni yanyu ri we niwe mwene nyenje riku nginya rĩrĩa rĩrutwo na maguta ma ngũkũ andũ arĩa maratwĩrorera mamenye ũũ mũmbunge wothe wĩ 13th parliament mbunge no tũrĩ gĩ matiracoka mweri ũyũ gũka gũthira maingĩrĩtie heho ta ngũkũ hũre na maĩ na harĩ mũmbunge ranjĩrire nĩ ngũmũgweta itakũgweta rĩtwa wana gũkũ Kakamega mũthuri mũrata wakwa mũno etwo Emmanuel Wangwe aranjĩrire atĩ harĩa makinyĩte magũcoka kũragia niki kiandikitwo iratathi rire mwaturehera handu hakuria no tumanire tondu mbunge tukoretwo nayo ya Uhuru ya mbere 11th parliament Uhuru wa keri 12th parliament na Ruto wa mbere cikoretwo cie mbunge tuhu wa tuhu uria wera guthiri Biblia-ini ati ni kuri andu mangithimwo ratiri-ini no magũithio ni tuhu ati tuhu ni wa bata gukira mundu ucio aigirwo ratiri-ini mbunge ici tukoretwo nacio ithatu cikoretwo cie mbunge cia tuhu ona kaba mundu ukuite tondu ni atuika maguta matawa ici mbunge cikoretwo cie tuhu wa tuhu ambunge na tuthuraga makaga kirigiriro makaga bata na makaga kiguni kuri ahuria biashara ta Mwangi makaga kiguni kuri ahuria biashara ta inywe guku magakorwo o ne nguku cia kuhihinywo cigakoga cirekie matumbi ni ene nguku icio koguo maundu ni megucenjia Ruto ni acenjetie kuratuika atiriri na ni wega njuge uguo Ruto acenjetie ni gucenjia atia karige gatu muteke gicimu ni gucenjia atia aturaga nyumba ta nguku ndari arauma wiki icio ndari uma nyumba ona ndiraigua nginya sai ni gutumana gareherwo ari ikairedi otherwise ko ni ria ringi agiratinda agithiururuka akiurugaga na gucera na kuriungathi no umuthi turaria atoraga ofisire tuturatugaga munene ikarathi wira ukoragwo ki wabici koguo andu megucenjia ndio ni megucenjia na horo wigi biashara ungirora Eric tondu kiri mwana biashara ungirora ciumia icio igire tutanathi mwena uri ungi kwikite ciumia icio igire ona tuge ni ciumia ta ithatu horo wigi biashara ihana atia ni tuge gutire hindi biashara yendanite na kindu na githugu twitaga anxiety kana ukihingura haho ukihingura nduramenya kurithia tia muthenya kana kuritukatia no waria na ahuria biashara ona no marona bata wa mirurangano yo irari iriku na makauga atiriri ona nika bata ungigerera ruo rwa kahinda kanini no tugie na kihonie gia kahinda kanene no kuri na ihoya ririkuo tondu tuge mirurungano ino uria yanjiriirie gutiari no horo wa bara gutiari no horo wa gucina gutiari no horo wa uici na tukauga andu acio mareka maundu mau tondu ni haronania na manama ati andu acio mareka maundu mau kioneki kiao ni tofauti na kioneki kia andu aya tureta Gen Z tondu Gen Z umiario yao na arora uria mareka taruira ni marai na mucemanio munene muno haha Uhuru Park wa memoria andu acio mahurukire warora taruira gutire nduka ya mundu iratuirwo gutire kindu kiracina gutirari na thigari nyinge ki farafara kugu hakonania hena ikundi hena ikundi maita meri kugu tuge andu aria marathukia environment ya biashara muno ni andu acio maraumira farafara mena kioneki gia kuya thimo ya mundu kuya nduka ya mundu kana gucina kindu kana guthararia haya tugugicokereria no biashara kugatiriri na no muhuri wa biashara njuge atiriri biashara ni irateire mbeca ni undu wa violence ironekire ri the business has lost a lot of money na maroni na andu aria mahuraga biashara mirigo ya kuma na njari
andå acio nä maracabire må no na tå ngä kwä ra thirikari atä rä rä o ino itehokaga rekei tumenye ũrĩa biacara acio marateire indo ciao ri andũ marareithĩirwo maratunywo stock ya milioni 10 andũ angĩ nĩ maragirio oko kwĩna andũ mararehe indo kuma na nja ri ũrĩa thirikari yendete andũ aingĩ kari mũndũ othe ina mirigo ĩroima njata mũthuri makari marĩa endagia manene nĩ kũna ĩmwe ri makari mwa gĩkorwo makinyĩte Mombatha ri neheo kĩndũ gĩtagwo reprieve as a way of showing a good government yonanie tha ciakwa nyingĩ ri tha itarĩ nyũmũ ri mũndũ othe ina mũrigo KRA ũhingĩrĩirio port whether ni dry port kana ni sea port mundu cio negro mirigo yake at no cost as a way of showing sympathy no tiguthie kumahihinya muhihinyage ndegwa mukame tugicokereria na ngwihoka wirorei wa Inoro TV no uragithie na mbere na gutwandikira kwitukira njira citu citiganite wambiriirie na namba itu ya The Methi oro ndomwe na kuria gwa Facebook yakwa mundu kiumbe ni ya Gicimo Joseph oro ndomwe na ya Inoro TV Kenya oro ndomwe na ya Kate Muthoni utwandikire kiuria kiria giothe ukiri nakio kwa ndagika ino renda nyambe gutware mwena uria ungi kuri Kate Muthoni nake akiri na mugani Tifanya Mambo nake tuigue woni wake ukihana atia ni agikoretwo nenda-ini na njira nene onake agigitetia mwathanire oro ndomwe na maundu uria makihana Kate. Thank you muno Gicimo kuma mwena ucio wa studio natogwa akiuga mwena ucio wa studio gukorwo na wakiri ogwitofanya Mambo Kinuthia na ni wa gukorwo agituteithiriria oho guthathaurwo ihi maundu maria makoretwo makihanika guku bururi-ini ma kiwatho niki kirathie na mbere no mbere ya tukinyete hau Fanya Mambo no nyende utambiririe nawe uge waku uri ukoretwo ukiona bururi ugithi na mbere kwa ihinda ria ciumia ithatu ikoretwo ho urona kurathie ati ni turathie wega kana ni turite ta bururi mbere nĩ nyambe njokie ngatho na ngeithie andũ akũrĩa gwitũ Ndagũrĩti nĩ indo ya Ndagũrĩti South na njuge mĩrũrũngano ĩkuona nĩ ĩkĩte wega no menya mũmbunge witũ nĩwe wakĩrire andũ mbica icio nĩ cia photoshop ti cia ma na itirĩ cionekana gũtirĩ ũndũ ta ũcio rĩu ngwĩciria nĩ agĩkinyĩte handũ akamenya atĩ mĩrũrũngano ĩyo ĩkuo na nĩ yama na andũ aya nĩma mena wendi mũingĩ na kwĩrutĩra nyambe njuge atĩrĩrĩ ndiũĩ kana thirikari ĩno na nĩ njarĩtie maita maingĩ mũno TV-inĩ ngamera atĩrĩrĩ President Moi o ũrĩa ahũrire andũ mbara nginya kũhũra njonjo I mean Reverend Timothy Njoya noguo andũ magĩire na hinya mũingaingĩ wa kũrũrũngana makirehe Torture Chambers ciarĩ Nyayo House makirehe Nyati House magĩka maũndũ maingĩ moru mũno mamwe na tũtahotaga kũgweta TV-inĩ na o ũrĩa mahinyĩrĩirie andũ a Kenya noguo andũ a Kenya mathire na mbere na kumĩra na kũrũa tondũ matirenda ũtongoria mũru tarĩu ngĩrora mũcemanio ũrarĩ Uhuru Park ira-rĩ nĩ ũngĩreciririe atĩ andũ acio maretwo Gen Z nĩ mangĩrokire aingĩ ũguo Uhuru Park marĩkĩtie kũragĩrwo andũ 31 na maroka na mĩtharaba yao na marahanda Uhuru Park kwĩra thirikari ĩno atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiretigĩra ona mwatũraga ona mwatũratha ona mwatũtũmĩra kwanja matũmĩirwo KDF makimageithia magĩthiũrũrũka nao taoni makiugagĩrĩria KDF ĩgĩkena mũno ĩkĩona nĩ mahahatie na wĩra witũ makĩinũka magĩcoka Lang'ata Barracks no nyende kuga twĩ handũ hega tondũ nĩ tũracokire kũmenya atĩrĩrĩ Kenya has one of the most professional armies in the world ati jeshi ya Kenya harĩa hothe nĩ ĩraheo gĩtĩo tondũ marokire mararora mũingĩ marauga atĩrĩrĩ ithuĩ training itũ gũtirĩ handũ twahũthirio kũhũthĩra kĩboko kana thimbo kana tear gas training ya KDF nĩ ya kũratha na kũraga thũ na gũtirĩ hĩndĩ ciana cia Kenya ingĩtuĩka thũ ya bũrũri wa Kenya and I want to congratulate Kenya Army harĩa hothe mũngĩkorwo nĩ njũĩ mũtingĩraga siasa mũtiĩkaga maũndũ ma siasa no nĩ mwekire gĩko kĩa goro mũno harĩ bũrũri ũyũ na mũkĩonekana mũrĩ andũ maramenya nĩ atĩa mareka atĩ wĩra wanyu nĩ wa kũhũra thũ cia bũrũri nĩ wa gũthiĩ kũrũa na atĩ wĩra wanyu nĩ wa kũhũra thũ cia bũrũri nĩ wa gũthiĩ kũrũa na toni iria mĩcinga na bomu in fact gũkũ nĩ bomu magũikia tondũ matirĩ gũikia gas gĩkirie ngurunet kana bomu so KDF nĩ mwekire wega mũno na mĩrũrũngano ĩyo nĩ ĩratũteithia na niĩ njuge ta bũrũri nĩ tũrakena tondũ nĩ tũrona atĩ ciana anake aya tũreta Gen Z na millennials tondũ na millennials makĩrĩ aingĩ mũno me ũhoro-inĩ ũyũ they have done Kenya proud na niĩ no mũhaka njokie ngatho nĩ ũndũ ũguo gũrekwo nĩ andũ aitũ ethĩ na tũrĩ o hau nĩ tuonete maũndũ marĩa makoretwo makiuga nĩ marenda mahingĩrio nĩ thirikari na mamwe mao gũkinya ihinda rĩrĩ nĩ tuonete president agĩkinyanĩria we kuringana nawe nĩ ũrona ta ihinda rĩkinyĩte rĩu andũ aya ethĩ mambe meterere hanini kana mambe mahurũke mahe thirikari ihinda rĩa kũruta wĩra kana nĩ mathiĩ na mbere magĩetagĩrĩra wona ũrĩa gũgũthiĩ na mbere
ni maraugite maundu maingi he kamwe ndirona gatari karahingio ni maraugite Ruto must go ndinona takauta kahingitio tondu ndigwete resignation ya president ni maraugite he ma minister matarenda bururi na ni tuonete tondu ria wathie kuoya giko gia funda uhe andu no menderie goro tondu marakiragwo ni subsidized fertilizer na muthanga ucio ndaugire uhuthirwo guthondeka affordable housing ndukae guteo tondu no kihuthirwo ta gravel ku thiini ugakora riria mareka uguo ri iyo ti thirikari sensitive na ni ndireciria president ino ngirari kahinda kega muno hariwe guikara uguo akauga atiri no muhaka avute imundu ici riu ciikite uguo tondu ni maicio ni mbeca nyingi muno cia tunyirwo andu a Kenya tamutajiro rihite 2,500 ukagura ugacoka ugakora ni icio cietagwo ni muthanga na mai mafunda ni kindu kiuru muno na to uguo tondu ni gutemateire kimera kigima tondu wahanda na takataka eno wiciritie ni fertilizer arafu ukorwo ni kimera ki ugo to mbeca iria wahuthira na makiria mugo nake Ngai ni mwega agituhe mbura nene inyu muona mafuriko ni ndona Ngai ni mwehokeku tondu enda kwamba kweheria fertilizer yothe ya Kenya kwanza matiri-ini maitu yehere thire tiri witu tiguo tari na takataka ya fertilizer ya Kenya kwanza njoke njuge undu ungi wa bata ni hari undu ungi Ngai areka twa magegania tutari turona numenya kwi mundu urajite ka movement gakegare village movement na andu kumurumirira ati ru watu olovasade the president no mundu mwega muno ya Kenya kwanza he kaundu gathia na mbere no nyende oro siasa cia 2013 maumire thirikari ya Kibaki ndio yale ya kiria mare koleto mare kiana PNU makiruta togoti twa buru wituka kwina TNA rekiraga goti gatu ni magikiraga TNA turncoat politicians makiuma hau 2017 yotaguo wituka ni kromo TNA ni gorathie Jubilee mikorege ukikingira ari na qualifications kana anything mundu anyita Jubilee Mount Kenya ngira na kuria kungi wanyita ODM kwao ni waingira andu acio magithi magituika bunge angi matuika ma senator angi magituika ma governor gugithie na mbere uguo 2022 irakinya o mikorege mwe mingi yao mararuta kagoti gatune ka Jubilee marekira kagoti ka yero ka UDA maracoka mathuru tingi nyingi muno tondu Kenya semeta maingi ni marathura kiama Gen Z ni maratuoniria ati githurano gia 2027 uhoco marenda nyita kegura marenda maracorete marugite atiriri ura president William Ruto deputy ahotire kwireherithania na Uhuru agitwo ndari hamwe na Uhuru na thirikari yo ni aramihura ruma ndendaga megiritania na Gachagua niguo deputy president Brown ni kana gapa na kayero kurigana kiana ragiro ya gathura wa ya kurugama biru moge kikinyo kyo kama kile kina wefu Mount Kenya marendaga mamucuhiririe uguo no monete Mount Kenya thank you Gen Z thank you Linus ni undu uguo murekire undu mundu ni anathira baratu ikaire relevant na wefu no arageragia go create ya mbere yehere niguo andu aria maratuikaga andu a gucuhirira njuhirira ciothe ciurire tondu turenda kugia na atongoria mari thuragwo ni undu wa ritwa riake na record yake no gukorwo we mundu mwega ungiteithia bururi gucokia ngatho muno na njire andu no mera kugika na andu tutarenda bunge ona ni muroni marahitukirie yes nabetie gucoka magutigana na William Ruto mambie kunyitira Gachagua maigire Mount Kenya metu ati mahiteirio ni ari muru mamuhenererie mekira kagoti karia gwikio president Gachagua mathurwo na kiake tondu andu itu ni mariganagia na ruo andu itu ndimurika andu aya na mumenye maritwa mao ona mangigacaria ciama maita 10 ndamuthaitha andu ari othe manatuika ciekota ici maratwikire njuru mumamenye na maritwa na mutikanaciokio no umwe wao uramwikire ugo andu aya matwika na riu nurona ta mururumo uyu ukite na mbeu njiri kana ya mareita Gen Z ta ugukorwo na ugaruruku hau kabere kana guthura tondu kaingi nituonaga wa Kenya onokorwo tutiendete kwaria muno rimwe tuthurana nundu wa ukabira ya mutongoria arakureheire mutu ukariganirwo ni maundu maria moru ekite ukamuthura nurona ta andu aya ethi magirehe ugaruruku guku bururi-ini hoka ni gucagura atongoria na makiria kuona ati andu aingi ethi matikorwo meyandikithitie guikia kura nurona ta gukorwo na ugaruruku hau kabere mbere nene ri andu aya itu ethi ungimarora wega ri ni marambite gutua cira na ungiona ni maraikara ugo kuigwa makigweta marito makagwetangania kwenda kumagweta tondu ni ndirenda gugwikira mundu campaign no acio maragwetwo ri warora kiria maragweterwo ri amwe na maumite gakavira kanini muno gatari kura nyingi bururi uyu
ukaroroka igwa kavire okura cia ona itikinyaga milioni 1 no ni maragweta mundu ucio ni maragweta muthuri ucio kana mutumia ucio na njira nguhi marageria kuga atia mararora character ya mundu ucio mararora mitugo yake mararora hana atia record yake ya public service ya hana gate ikorwa anatuika mundu bandike thirikari-ini na njira nguhi giki githurano gitiguthurano mandu maria ciragia tene na jenzi ni maragene tondu maraugire tene mwana ucio uramenya uria murathi makahitha kibande na ndirauga ati ni wega na ni kwagiriria giki rigi mbera atiriri ndukahithe kibande kia mandu ndagaikie kura no ikarari ucio ni uciite na ni ngode kire no maitho maria ararora namo utongoria ararora namo atu young people ikarari aria ina mathe aria ina na ndadi mwire atiriri tutatu mufuata maturie tuthure utondu ni witu Gikuyu mugitwira itari tuthure Ruto tondu hi mutirenda Raila na mutirenda Uhuru for the first time tuthikiririe Ruto aciari tumwire ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ turenda atia na tuguthie nako ni ugo no gwikira mutikahithe kia mamu yao ta kunyitwo ni stress ecire murenda kuya mbeca ciake cia kahua geria itu kwaria nake kahora mumuonie ati maitu nitukwendete no kura yaku ndugaikie na guku ni rĩgwĩte nginya makiaria na hinya muno makauga ati mundu wa boda boda agana mama boga ndakare ko rĩngĩ akuhĩrĩrie polling station ati tondu nio mahĩngĩcire bũrũri njugio nacio no itu kira mekite mavotire kũringana harĩa ũgĩ wao wakinyĩte na bahaini marĩa makihetwo tondu makire maingĩ na mari na cama muno rĩu andũ acio nao maririo merwo atiriri for the first time niturenda guthura andu mena ũgĩ andu mena gĩthomo andu mena wendi mwega na andu mena mitugo mĩagĩrĩru aya na turio hau tukerelation no nyende utute tondu we wakiri ututeithire utwe uge waku kana maoni maku megi ni tondu president akiuga agikinyaniria umwe wa maendekithia ma mbeũ njĩthĩ wa guthondeka ndundu ya guthurima thirĩ wa bũrũri ere muthenya umwe thutha ucio turona LSK ikiyumiria kuga ati undu ucio ni mugaru na watho hihi no tuthathaũrĩrie ni mugaru na watho atia wa Kenya ri ukagugite atiriri bũrũri uhe handu hakinyite waturaga ukaigua presidential commission ni hari andu mahetwo wira na wira ucio hetwo control of budget wa kuroraga mbeca iria ciraingira Kenya mbeca iria ironganio Kenya na mbeca iria irahuthirwo Kenya na ni andu very competent in fact ungigira ministry gukwa kwandikitwo andu ogi muno andu athomu muno andu moe muno na ni matura matwiraga riria woka guthondeka kamite ingi kana commission ingi kiri oreka ni kuhutira mbeca ici cinyihiire andu muno nyingi muno ri ugakora kwina thina wa mbeca ri reke citwarwo handu hangi handu ha guthondeka kamite ingi tondu control of budget ni akoretwo akiuga nyingi ri mathiri maturari guthuria no mukombi miaka 10 magikombo makombagwo ni president President Uhuru Kenyatta mena William Samoei Ruto ta deputy yake alafu makombo ni pia Quereria que na bere no hi dia rogana magedi gutwara ministry ya ugima wa mwiri mateta maundu mari mambererie kwa kumsatana tikada tu no matiandikitwo na nikio mara mateta mao thumamye gukorwo kuhuana ate ndikereria tuigwo ria marauga we as medical gather here today with one mission to ensure our posting is effected and that no one is left behind. Yes. We endured more than 6 years of grueling med school, sacrificing our lives to acquire the Ministry of Health under the leadership of Health Cabinet Secretary Susan Nakumita is jeopardizing our future. We have been at home for 2 years now. Yes. Our knowledge is decaying. Yes. And losing opportunities to advance our lives. Yes. The psychological suffering we endure is immense. Yes. Without a license, we cannot practice medicine. Yes. Many of us are grappling with depression and suicidal ideation. Yes. Due to this injustice, yes. Our parents are distraught, yes. Our families are stressed, and when will we start our entire? We have no answers. So, we are here to demand those answers. Yes. We are come to occupy the ministry of yes. To declare that we are tired. Indeed. We are tired of being taken for granted. Yes, our future cannot be held hostage yes. While we passively watch. Yes.
The days of slavery and oppression are over. We know our rights, and it is our right to be posted within 30 days after completing our studies. We collectively reject victimization and the deprivation of opportunities that rightfully belong to us. On Saturday, we made a mission to MOH with 2 ultimatums. All interns must be posted today, with payments as per the CBA 17 between MOH and PDU to be made as resources become available. If this is not done, we will occupy MOH forever. And like the LCS, we don't miss ours. So, in summary, all these medical interns who are congregated here today are strongly advocating for their posting. What has happened is that the ministry has been sleeping since December 2022. Some interns who are congregated here, some foreign trained interns, completed their studies in December 2022 and have been out. Reason because the government has refused to post them. Now, the internship program, which is offered by the Ministry of Health, is mandatory, and you cannot get a practicing license without the internship program. That's why all these interns are here. Number 2, the CBA, collective bargaining agreement, which is legally binding since it was deposited in the Labour Court in 2017, and the SRC wrote a letter of no objection. So it's a legal agreement. As you're talking, after calling off the strike, there was supposed to be 60 days of negotiations between MPDU and the Ministry of Health. So those days, yesterday was the deadline, and today interns are demanding for their legal posting. As the case is being heard in the Labour Court, the judge, Brian Ongaya, of the ELRC, said clearly that he stayed the SRC circular pending the verdict of the court. What that is that as the case is being heard, all these interns should be posted as per the legal CBA that was deposited in court. Without posting as per the legal CBA, it shows that that is sabotage to the judicial system. We know that the regime has failed to comply to court orders, and that is what interns are objecting, that the judiciary is independent. It is the judiciary which legalized the CBA, but the government is failing to comply to that. That means that the government is sabotaging the legal system. So, and the judiciary is part of the constitution. So all interns are advocating strongly to be posted, and the government should not be posting in batches. Thank you. Urakiona kuria ni Afya House kuria arutwo kana interns ugima wa mwiri marathie na mbere kururugana makiuga ati marenda kwaraniria na ministry ya ugima wa mwiri niguo makorwo makiana matesa mao makiuga ni manogete kana ni makorwo makiga mero yao the kumana na gukorwo ati matire marandikwo wira ona thengia kwirirwo ati kuma Saturday wera ikorwo kihituka tariki 6 ni makorwo makiandikwo mawira no indi ni undu matonete na nikio ru marauga ati ihinda ni ikinyu ria thirikari kuhingia kiraniro kiria mari na kio mwaka-ini wa 2017 kigie uruti wira wa andu acio augima wa mwiri no tothi na mbere kurora uria maundu marahanika mwena ucio no to ria gukwirite hau kabere guko student nageni aria mekinyete niguo tukorwo tukiariria ciigie bururi wiha ihinda-ini riri na mwena uyu tunafanya mambo kinuthia uria gukoretwo agitutariria ikinya riu ria president ria kwamura ndundu ya guthurima thiri wa bururi LSK ni marareganire nakio na ikinya riu maoni maku megia atia riu ri ngukwiraga atiriri controller of budget ni akoragwo ahetwo wira ucio na ni arihagwo kuruta wira ucio wakiongerera andu angi niki na wongerera mbeca ingi niki mathiri maya arenda mathuthurio ri makombire mena Uhuru Muigai Kenyatta for 10 years aracoka we ni akombete mathiri make we mwenyewe president ndakiambia twire maya make yani atiekite namo ungiandika ati andu maguthuthuririe mbeca iria we ukombete ni twathie haria vengi tha ici hoe runi rwa milioni 2 njoke
njuge ru ne ngwandika andu rwa manjire milioni cia kwaigire ndahuthirire atia kai ndakombaga itakumenya nguhuthira na njira iriku uguo ni ambia twire kuria matwarite ici ahuthirite we na akeiria moire na munene wake aikone ena thina nacio atwire matwaraga ku tondu akiri deputy thirikari ni iriku uguo ni tutige guitanga mbeca cia muingi aya na turio hau ihi president ni ari na uhoti ucio wa guteaniria kambuni cia thirikari tondu ntondi yake dissolve 47 kambuni cia thirikari na akiuga aruti wera acio ni makorwo magitwaro kundu kungi ni ari no hoti ucio na hihi aruti acio guthie na mbere kuruta wera ni tukona ugaruruku wa uhuthiri wa mbeca cia muingi ungirora ri na ningi urio ndingiuga thina ni parastato icio na ni ndingiuga ati ona hena vata gwikara ati akiuga ni arabunjanga parastato icio thina uria ukoretwo bururi unjugaga ni mbeca citu ire ciunganagio nyingi ni kura ciuraga ati karamu gaka we ukigura ciringi 10 kana kibao no thirikari ndio ina ati ni kuri bairo ya ciringi kibao yendagirio bairo ciringi 250 kana ciringi 300 riria tugacenjia public procurement ikinye handu gutwike ati turageria kumenya atiriri ni guku thirikari eteaga mbeca wetha icio ngithie kugura prado haria ukwenderio kindu milioni 8 kana undu tocio thirikari ekwenderio milioni 20 na hau niho mbeca cia muingi ciuragira procurement itheri ona ndigwiciria ngatheti ni maguraga mbeca iria tuguraga ni thirikari no neteaga mbeca nyingi muno maundu-ini ta mau tungiamba kurora kuria tondu maugaga a third ya mbeca iria tunganagia ni kura ciuraga through corruption ungigitara economy budget ya trilioni 3 tugeri ni kuga trilioni ngima yuraga marima-ini matari na kuria mari so tutanamba gukinya handu tuge ni tukungania mbeca ingi kana ni tugwika undu ungi twambe twikire break turia atiri mbeca citu ciuragira ku ni marima mariku maya mori mutwagirwo gukorwo tugithinga twambe tuthinge mau bururi uyu ni mutongo ona ndiramaka muno iyitwo miaka mingi muno anduri wathira no muhaka tukinye handu twikire break ru tuge mbeca citu ciuragira ha na tuguthondeka ati na mbere ya tucokete kuri gicimo no nyende twaririe horo wa gukumbwo weru gwa commission ya IBC kana commissioner IBC ni undu tukoretwo tukiona ukiariririo makiria na makiria ni atongoria mwena wa Mung'ethaniro Taira mundu witoka Kalonzo Musyoka mekuria Meru ni marakorirwo makiuria President William Ruto atige kwananga mahinda na akorwo agitigirira ati IBC kana commissioner IBC ni mobo weru ikinya riu nurona tario yete ihinda irahu gukira uria kwagirie kana president ni ari no hoti ucio wa guteaniria guthondeka commissioner acio kana gutigirira ni maingira wabici wambere gukorwo na ABC ti favor aratwika ithuĩ ta bũrũri twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ na ABC throughout taruri hena unconstitutionalism irathie na mbere kwe mũmbunge wa na gũkũ North Eastern wĩrĩga gũkua wa gũthirwanga nĩ nduthi maikarĩte matarĩ na MP kahinda karaihu muno na magĩte MP tondũ gũtingĩkwo by election tondũ gũtikoretwo na kĩ nĩ kũrĩ MCA wĩrĩga gũkua North Rift a lady na Kenya arakuire na matire na representative tondu gutire na ABC ugakora atiriri is a principle of natural law ndwagirwo gutinio igoti agikorwo nduri na mwakirici no taxation without representation uguo no muhaka tugitwike atiriri either ABC ikorwo ho kana kou matige kwamba kunganio magoti tondu matire na representation ya guthi kugora mbeca ciao ikuhuthirwo so ni matige kuona tari favor maratwika na undu ungi kire gitumite twage IBC tugukora ati tutingikorwo na ABC no ni undu wa kindu gitagwo bad manners mitugo miaganu hena andu maravanga kuiya githurano hena andu mareciria ni makuywo githurano tondu gutire mundu wiciragio undu ungi njiraga andu India is the biggest democracy in the world gutire democracy ni ukira India na IBC yao commission atatu na IBC yao ngari nini gukira no itu ino igwa wathi mathire kugura madabo cabin marandirova maki maundu maingi muno matari na njira IBC ya India commission atio atatu na we constituency mwe India koraga constituency na andu milioni 2 a constituency kana ithatu no magakorwa andu ani marahota guikia kura na njira ya hadafu gutukira so nine kenjere thirikari ati tigai gwiciria ati mwadile IBC ni mureka bururi uyu wega kana ni favor muratwika IBC is a right and this country ni agukorwo na IBC to ni gukaga undu na no guke undu na utirahoya guke maundu no Ngai no heanaga muoyo na niwe woyaga rucio Ngai angienda kugetha MP riri kana governor kana senator no ndungigiria Ngai tondu guku ni gwake na turi yake na indo ciothe ni ciake murenda andu cio maikare matai na governor ugu IBC ni constitute na rua na makoro me fair na mareke ikorwo transparent process andu othe maikare maiganire maigwe ati acio mathurwo matigweka mitugo toronia 2022 Thank you muno mweroreri ucio ni wakinyifanya mambo na ihinda riri gukorwo ngiguikia mwena urio ungi kuri Ikwa Wamboci niguo nake akorwo agithie na mbere na ndereti ino nake niguo agutwire ageni ake aria menao no matucokerie ta za Kinuthia ndrona andu magikwandikira ha makaiga nuracira wega na no thie na mbere gucokia gututariria hihi bururi
bururi urorete ha gukinyiria ihinda riri ikua kana giciwo waroni waku Thank Kate na no tugithiite na mbere wega ningi muruna waku akoragwo ikua no muthenya wa umuthi ni ukunjitekeria tukorwo nawe gwa kahinda tondu gathoni na kenda gikire kuo akire rutha rudini na zaki ndi agikenia ndete tugicoka ngendete ikua na toci ngumutha ta rukuru agitire giaku ikua kure guthe ugikorwo ni uretwo muruna wake tugicokereria Eric tuthie na mbere na wakeigua fanya mambo huria agikorwa gicira urowegie bururi hari ori na uria President William Ruto rungu rwa thirikari yake ya Kenya Kwanza aratwarithia na mbere na kuringana na uria ndamuthikiriria Kenya ingi gwiciria kuringana na miario iria mararia Gen Z na ki matire na mwihoko na thirikari no afatie gwika atia nigetha acokie mwihoko kuri muingi iyo ni point imwe ndito muno na hau niho uhoro wothe ukomeire tondu na riria kwina mathina ni hafataraga muno mugambo wa mutongoria gukorwo ni mugambo andu maretikia na riu gukorwo ati mugambo wa atongoria aitu ti migambo ire nduretikia ati maundu maria andu acio maragua ni mekuhingia kana ni mekurumirira kuhingia tondu twamenyerire siasa icio cia kwiranira maundu tutakarumirira gwika atia kuhingia so maundu maria mundu agirwo gwika nigetha acokie mwihoko ti maundu maritu ona ndugubatara kuma nja wa bururi nigetha uthio kamathome ni maundu maria twathomire twi Sunday school ni uhoro ucio wa kuga ati kaundu karia kanini weranira ni ugwika ukarumirira ugeka atia ugageka tondu warega gugeka riria ukiranira undu munene ri andu acio matigakorwo na mwihoko ati ni ugwika undu ucio munene koguo no muhaka siasa na utongoria wa bururi uyu witu uthie makiria ma miario twajie kuona uhoro wa ciiko twera andu ati ni turenda guthondeka uhoro wa afya itu tutikorwo tukiwa turenda guthondeka uhoro wa afya itu gacimu na madagitari maitu me farafara makigoma makiuga ati ni turathomire miaka 7 thini wa university na tutire ginya turaheo internship riu tiga wira itondu haha ni internship ni kuga ni twajia ukuingiria riu nigetha wajie guthoma uria wira uyu wa udagitari wikaga atia urutagwo tuone ciiko ciraringana na miario iria irario tuone ciiko ciraringana na ciiraniro iria cikite atia ciiraniro tutigwe turathondeka afya itu na twathi mathibitari maitu matire na dawa twathi mathibitari maitu gutire na macini cia guthima andu mirimu iria magirwo guthimwo no muhaka nigetha tuhote gucokia kwihokeka kuu gwa thirikari itikire kurumirira ciugo ciayo na ciaraniro ciayo na ciiko cironeka Zaki wanakorwo thirikari-ini na wanagithikiriria andu ona kuria kwanyu ni wa gethaga giturwa President kana thirikari ino ya Kenya Kwanza mafatie mekire andu atia tondu nigetha tweherie uhoro uyu wa gutigana ati thirikari haria eigite andu mekuria thi matire hamwe tege gucokia history-ini ya 1500 that is about 16th century ifuku-ini riandikirwo ni muthuri wetagwo Niccolo Machiavelli akiuga atiriri na githungu ni kuga if a ruler has to keep his people all he has to do is to secure their property and their women na gikuyu ri ugo na gikuyu ni kuga atiriri mutongoria kana muthamaki wothe ukwenda gwatha andu ake na thayu ri na hindi yo andu ri the unit of a person was a man nikenda uga gucokia thutha atumia matiataragwo ni andu hindi yo ona Biblia githirikio na Jesu akihemegate na thamaki utuka kware arume ngiri cigana atumia matiataragwo hindi yo and it was history of then today we recognize women and give them their space ati ugenda guturia uthamaki waku kuri andu ri wa mbere indo ciao ndugacihutie wa keri ndukahutie akao that is history in the modern way ugenda gutongoria andu aku ri na huthira example ya mundu na goya biashara agenda clientele yake matikore ri agika atia kana agenda kugia na andu biashara-ini yake ya kwendia ngari ri maridadi agika atia it's very easy satisfy the customer just that leke mundu ri ugura kindu kuri we ri kimukenie niguo na keraga gicimu kakari turanyania na kahe muthuru ajikire wega niguo I refer you to him thirikari ino ri na gucokera uguo na ndirauga muthenya bari giciri na no gunderaga andu agwitu kigumo ri ati muririkane ona akorwo mutiendete uhuru niguo ndamera kuma muthithi Christine no aririkane muno nyina wa gathera nyina Christine Ngoge ririkana igite giki ya president ni githiu
tondu giguthie na Raila kana Ruto koguo mukineana gite tondu kiu ni githiu mairiria muririkane hinya wanyu kihonia kianyu na wigitio wanyu ugakorwo bunge uguo niguo ndameraga koguo mugithurana thie muthure Ruto kana Raila ore mukwenda handu hakinyire ngimera riu oria muri tondu ni mundindikire muno ni ndare wa Raila no ni mandindikire muno makenjera ni mekuhura ngimera handu hamwe munye magego na tiana ciakwa na citingenda cirerwo ni kinguru ri rekei ndimurekererie muthure ore mukwe no gitikia MP mutigate ngithie bururi wothe ngikira andu campaign nginya Kandara ngithie Nyandarua na Ikuru andu endekagira campaign ri na Miru ri ngera andu aitũ tiriri tigai gutegete kia MP kuu ni kuhoro gako thurai andu aria makamurugamirira niguo president agithie atuike mukora kana athie atuike aria metagwo rogue president agithie atuike muituri nyumba itu ni karugama na rurimi rumwe yuge atiriri ona kuria oguo ri andu aria matutumire guku Nairobi ri no nginya tuhakikicha matina thukirio mawatho githomo kiao gitina thuka mbeca cia itinora anake itu matinaga mawira mugathondekaga mawatho maria mangituria biashara citu na guku kianda koguo andu aitu ri matiakiguire mathira makiuga marenda Ruto na makimuthurira thuti na ndindona ikirite thuti icio mathurire ndie ndona icio moigire mathura ni ndiramuona ikirite no mathira makimuthura na makimuthurira andu ake andu aya nio maratuturia na maithori mbungeriku tondu amahuragira thimu akamera ni mwikora ndamuruti na ndikwenda ngarari thirikari no ingenda gucoka andu-ini ingika atia ngukuhete example ya uria mundu ekaga niguo aturie wira uria wi wake maundu ni mahuthu maitu mugure ri areretwo ni muthuri wetagwo Kinuthia Tani kuri uria nduitwo nie guka na guka tondu aria amwe wa andu aria mari ku bara ya mamwe wikirwo ri niki giatumire aguka itu first generation parents magathie githaka niki giatumire tukaruirira tuingate muthungu aikarire muno ha South Africa aikarire nginya na itepo twi thukuru muthungu aikarire muno na gwikundu kungetare acokia ta Solomon Islands mundu egie gwika atiriri wihathi wari wa ati nitugaikara wega thina othire tunine okia Kenyatta oka niguo igire tunine mirimo na ngaragu no na ciana citu cikaikara wega muciari wothe ratwirorera inoro muthi tha ici ri tha thitari angienda uria tahotire guikara ri kana akegaikara nie nawe Joseph ri toto na twana tunini ri ona ko tutiraikara uru ni tohota kuheka maguta wega ri mithirimo ri timihunyuku ri ende amameha ka mithirumo maguta magathira ni ndu heka mithirumo na gukuthu ona tutigutira tukimena ni tuheka nginya nyariri ni tuheka makinya ri ithuĩ tondu twina maguta no tungende ciana citu cigaikara wegega gukirore tuikaka atia thirikari ino ri ina meciria mandu anini anja ni no tondu taru githomo ri ni kiongerere thibitari ciana citu no aciona cie kuria biashara cia thuri aya na andu arĩa marahura biashara ri no gukaya wathi urimi-ini ri fanya mambo Kinuthia no maima fuda maraheanwo wathie maguta-ini ma kuria ri atumia na ni oi coco ukwahe kindu ungimuhe akene ni cukari na maguta ungimugurira tuguta akarangage nyeni coco wanyu ni riu mwenda maguta mau matiragurika gutire mundu wi bururi uyu wa Kenya gicimu uretira mwago wa thirikari koguo thirikari no ikienda wega ri go back to the people tiga horo wa maundu ma ithakwa ati no eherie parastato ati no atigana na watho uyu aga tondu nyametero toko na gikututhuria ci tugucokereria ihinda ritari kuraihu tukiri na Eric Orondumwe na Zaki Kinuthia mwena uria ungi wa studio Kate akiri na Fanya Mambo Kinuthia na turagithie na mbere na kwaririria uhoro wigie bururi wa Kenya haria turi na twerekeire ku kana mwerekera wa bururi wa Kenya matongoretio ni atongoria Orondumwe na anyiti itemi magitiganite ni ngatho ni undu wa gwitikira guthii na mbere na gutwandikira kwitukira njira citiganite ukiririkane tugicokereria tugukorwo tukihungura matura tuigue uge waku nitugukorwo na andiki aitu mohoro ndugathie kuraihu twambe tuguthuke kuria marigiti twirorera tugacokia ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya uge waku na haha niho tukoragwo tukirehe maundu mothe tukamaigĩrĩra metha-inĩ ũmũthĩ tukiarĩrĩria ũrĩa bũrũri ũkĩhana na harĩa tukĩrũgamĩire nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte ũrĩa gwa Facebook oro ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri ciaku na ũkĩririkane nĩ tũgũkorwo tukĩguthũka kũrĩa matũũra-inĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ nĩgetha matũmenyithie nakuo uge waku
yaku matũra-inĩ gũkĩhana atĩa. Ndena mũthuri ti Eric Korondũmwe na Zack Kĩnuthia na he kaũndũ akiugire tũtanathiĩ gũikĩria, no twambe tũcoke mwena waku Eric. Bũrũri kũringana na biacara na ũhoro wĩgiĩ mawĩra, nĩ twĩrĩga kũigua nginya President William Ruto agĩetha kura nĩ augĩte atĩ nĩ arĩheanaga mawĩra milioni 4 o mwaka kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kĩ. Inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa sekta ĩno ya biacara, kwĩna mawĩra, nĩ mũrahota kwandĩka andũ erũ, nĩ mũrahota kũrĩha andũ ũrĩa gũbatiĩ, na biacara ihana atĩa kwa ndagĩka ĩno? Reke twambe tuonanie ũhoro wa bata wa biacara thĩinĩ wa economy, tondũ nĩ ngwenda ũririkane Gacimu atĩ bũrũri witũ ti kwanjĩrĩria ũranjĩrĩria. Tũngĩtua kũheana example no tũthi ha South Sudan, tuge bũrũri wao marawanjĩrĩirie the other day marĩkia gwatũkana na Sudan ya North. Na hĩndĩ ĩyo bũrũri ũranjĩrĩria rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩgĩo thirikari yo yenyewe ihotaga kuheana mawĩra marĩa maingĩ, tondũ nĩ ĩrandĩka ma minister, nĩ ĩrandĩka andũ arĩa mekũruta, nĩguo ĩkoragwo ĩgĩthondeka civil service yayo. No thirikari itũ rĩ, no uge ũngĩtua kwaria ũhoro wa stages yayo rĩ, at the climax ya mawĩra marĩa yo yenyewe ĩngĩhota kuheana, tondũ gũtirĩ na mawĩra maingĩ thĩinĩ wa thirikari mataheanĩtwo. Na koguo mwĩhoko mũnene wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya harĩa tũkinyĩte economically na socially na politically, mawĩra marĩa maingĩ gũtirĩ hĩndĩ mangiuma mwena wa thirikari, mekuma mwena wa private sector. Na koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, ũndũ ũrĩa mũnene mũno thirikari erwo gwĩka nĩgetha ĩhote gũthondeka mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ gũspur private sector, ĩhote gũthondeka rĩera rĩega rĩa biacara, ĩthondeke policies njega cia mbeca, cia mawatho na kĩ nĩgetha biacara iria twĩ nacio, tũbiacara tũu twĩ natuo tũroneka twĩ tũnini rĩ, tũhote gwĩthathaũra, tũhote gũkũra na tũhote kwandĩka andũ. Rĩu nĩ gũkora atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa policies iria cirathondekwo rĩ, nĩ irahinyĩrĩria biacara na njĩra nene mũno. Igĩtwa kũhe a very good example, rĩu nĩ koragwo na mawatho ma counties ma ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka branding. Ndĩra gũkũhe example ta rĩu na ngari, ingĩenda kwandĩka ngari yakwa Maridadi Motors, njuge ngari ĩno nĩ ndĩrenda ithiĩ kagathĩrĩrie Nairobi, na yarĩkia kũgathĩrĩria Nairobi ũmũthĩ rĩ, yume Nairobi ĩthiĩ rũciũ ĩkagathĩrĩrie Kiambu, tondũ ndarĩakania na Nairobi. Ũgũkora atĩrĩ nĩ ndĩrabatarwo kũrĩha license ya branding Nairobi, na njoke thiĩ ndĩhe Ngĩkũ Kiambu, no ke ndabatara gũthi county ĩngĩ Laikipia kana Naikuru kana Nyerĩ, nao nĩ ngũkora manjetereire atĩ nao nĩgetha ndĩmarĩhe kĩ branding. Ũgakora kaũndũ kamwe tu thĩinĩ wa biacara rĩ, kena andũ ta 15 andũ 47 magwetereire umarĩhire kaũndũ kau kamwe. Andũ acio no makorwo magĩciria atĩ watho ũcio nĩ mwega tondũ nĩ ũkũhe counties ciao revenue, no ũhoro wa mani atĩrĩrĩ, watho ta ũcio ũkoragwo ũkĩhinyĩrĩria biacara cikaremwo ku expand. Tondũ rĩu wabatara gũthi kũhingũra branch yaku ume Kiambu Road ũthiĩ ũhingũre branch yaku handũ hangĩ, no mũhaka wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa magwetereire kũndũ kũu nĩgetha umeke atĩa umarĩhe kanyamũ. Na ũhoro ũrĩa ũgwatire ho mũnene atĩrĩ, tũgũkorwo twĩ economy ya kwĩyũraga, ithuĩ no ithuĩ tũreria, tondũ tũrathondeka mawatho marĩa marakũgiria we ku expand biacara yaku, na biacara ĩyo nĩ ĩngĩandĩka kazi nĩ ũcio waku ũtarĩ na wĩra, nĩ ĩngĩandĩka mwana waku ũcio akĩrĩkia cukuru, nĩ ĩngĩandĩka kairĩtu kau gaku kana kahĩĩ kau gaku ge thĩinĩ wa cukuru. Angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ rĩu no mũhaka twanjie kwarĩrĩria mũthenya barigici, nĩ ũhoro wa ũrĩa bũrũri na thirikari ĩgwĩciria ũhoro wa gũthondeka rĩera rĩega rĩa biacara nĩgetha biacara citũ cihote gũkũra. Ta rĩu ũngĩrora mandagĩtarĩ ta maya maitũ maragoma haha rĩ, no wĩyũrie atĩrĩrĩ, process ya kwanjĩrĩria thibitarĩ, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũikarĩte handũ na arauga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩona mweke rĩ, ndĩna mbia cia kwanjĩrĩria thibitarĩ, no athi kũrora mawatho marĩa mamũgomeire maria ngero iria aigĩirwo arũge nĩgetha ahote kũhingũra thibitarĩ yake yanjie cooperate. Ecirie ũhoro wa maũndũ mau mothe rĩ, akaiga ona reke ndigane na thibitarĩ ĩyo, kabathi na mbere kũrĩa tũbĩta kwa hanini. Kĩhonia kĩa wagi wa mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ aya tũgwĩta entrepreneurs. Mũndũ ũcio ũrahota gũikara thĩ akona atĩrĩrĩ, gĩcagi gĩkĩ gitũ rĩ gĩtirĩ na iria, koguo niĩ no ngũre kagombe kamwe kamori gĩte veterinary nyandĩke anake arĩa wĩra harĩa ngagũra hay, harĩa ngagũra thara, agathondeka biacara ĩyo ya biacara. Hau thĩinĩ wa biacara ĩyo ya ũrĩmi rĩ, yathi na mbere gũkũra rĩ, hau nĩho ekwandĩka andũ. Koguo no njuge twĩna thabarĩ nene mũno ya gũthiĩ
nigetha tuhote gukinyia economy itu hari ari uhoro cio wa guthondeka mawira. Aya tutanamba kuguthuka kuria Nyeri kuria tugukorwo tugicemania na Theuri Mbogo uria ni mwandiki witu kuma kuria county-ini ya Nyeri uhoro wigie kandarathi ya kiharo kia Ruringu na ningi ni uhoro ukigie ministry ya mathako ni gikanjite kandarathi ya kiharo giki giikarite gwa kahinda karaihu muno gitari kia rika. Theuri agikorwo ni uranjigua geithika tumenyithie uhoro wigie kiharo giki uhana atia. Thengi muno agicimo na togu akorwo gitarithia ni ati kiharo mwaka wa kiharo giki kia Ruringu ni ukoretwo wete ihinda inene amu wakorirwo ukirugurio ni uri wari president wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta kuri mwaka wa 2017 mbere ya githurano kiria gakorirwo gitafanio mwaka ucio na nginyagia ihinda-ini riu miaka 7 ni mithiru na ene kandarathi mwene kandarathi uria wahetwo uigiririki wa gukorwo agiaka kiharo kiu kiharo giki agikorwo agitunyutha gukorwo atakuruta wira uria kwagiriire na kiano kandarathi igi na nginyagia umuthi kiharo giki gitiri giakorwo gikirika na nigikwamite na aruti wira aria mararutaga wira kiharo giki magakiuga matikoretwo makirihwo mishara yao ya makiria ya mieri 5 na nginyagia thaa ici thirikari ni rakorirwo igikanja kandarathi ya mundu uria wahetwo kana mundu wahetwo wira wa gwaka kiharo giki kia Ruringu kiria nginyagia thaa ici uria giatanyetwo gukorwo giakwo tiguo giakitwo na tondu na mubunge wa gicigo giki kia Nyeri town no nyende agitaririe hini makinya mariku thirikari itacukitie gutigirira ati kiharo giki ni giakorwo gigiakwo na ni giakorwo gigiteithia muingi wa county ya Nyeri. No wega muno Sam itagwo Duncan Maina Mathenge mubunge wa Nyeri town umuthi turi kiharo-ini giki kia Ruringu tugiuka kuingata contractor uria wetagwo Funan Construction uria ukoretwo agiaka kiwanja giki tondu kabisa thutha wa kumuthingata miaka 2 kuma riria ndathurirwo ni kuonekete ndari no hoti wa gwaka kiwanja giki arikie uria kiagiriire. Undu wa keri ni gukorwo ati thirikari-ini waziri riria okite bunge augire ciringi milioni 307 ni ihuthikite kiwanja-ini giki. Umuthi uria kiri kiwanja giki ni kirabatarania ciringi makiria ma milioni 250 na koguo turaiguanira ati contractor uyu ehere kiharo nigetha kuheanwo tenda ingi njeru no muthi tukire nigetha contractor na consultants manengere thirikari na ruhonge rwa Sports Kenya kiwanja nigetha tuthie tenda-ini yo njeru. No undu wakwa wa keri ni atiriri kambuni iria ciothe mwene Funan Constructions na tungithie kuria kwa registrar wa kambuni documented ragwa cia 12 ni kuonania kambuni iria ciothe ari nacio ni ifatie ku blacklistwo itikana rute wira bururi uyu ringi. Undu wa keri andu metagwo Salman Murutu Consultants aria marugamirire ta consultants aria mararora kiwanja giki umuthi tukwagirire gukorwo twambiririe wira uyu thainya riu ni thaa thita na consultant Isaac Murutu ndari arakinya guku kiwanja-ini onake gicoka Nairobi rucio ni tukandika marwa makuga onake a blacklistwo kuma kuruta go supervise kana go consult projects ine cia thirikari. Undu wakwa wa mwisho ni ati kandarathi iria njeru ikuma gutigirira ati kambuni iria yaheo wira no nginya igithurimwo uhoro wa uhoti wayo wa kimbeca wa kuruta wira uyu ri iri na mbeca cia kuigana kurikia wira wothe itakuga thirikari imirihe mbeca nuthu kana mbeca imwe ikarihwo kiwanja kiarika nigetha twage gucoka ithiurura-ini giki tukoretwo nakio kia mwaka 7. Thengi muno ucio ni mubunge wa Nyeri town Duncan Maina Mathenge ngogeneri na anyititemi aria makorwo makana anyititemi a muthako wa mubira wa maguru guku bururi-ini gu county ya Nyeri. Hihi ni gitangiko kiriku mukoretwo mukigerera riria kiharo giki gitakinyanire uria gitanyitwo? Kijuga gitagwo Kafuga nini director wa Marafiki FC na ndicokete ngatho muno muthenya wa muthi especially hari mubunge witu riria tuiguira turona ku magatheti-ini umuthi kiharo ni kuneanwo na kineano contractor ungi mweru ni turacokia ngatho ni mwamkumpi hari Nyeri Sports na athaki othe a Nyeri ni turacokia ngatho muno tukona thengio na turauga ringi o ringi kiharo giki kuma hinda kina miaka 8 riu gitikaheano contract ya miaka mingi ndigakire nginya mwaka mugima nigetha aciana citu na athaki turathakiria guku makorwo magiteithika ni benefit ya kiharo giki nitulete yaro nyingi muno ciukite thutha wena ikarika akirigite nitonie nginya Bugubu Stadium Mr Babu na Mwamba araingiriire na kiharo guthira kirathira within 6 months nikigithiaga na mbere hari Ruringu ndacokia ngatho ona kuigua ringi mweshimwa witu
ni ana push undu piu na ndira push ni getha we ukiathakira haha ana push ndu aciana citu na thakira meku tau muthenya ungi nturonire muthaki wa Marafiki FC athite Spain na ni aracokire guku ni ndu kwa variety cia guthaka kiaro giki tau Sunday itu na mvira munene muno wa Rware City na Marafiki FC na nikitugia thakira nigetha tukenanira ithuothe na ndwethe mokiaro giki but all in all twahoya thirikari ikiena tenda ene tenda hari carbon iguteithia thira ndwanyeri tutige kurora ati ka muci andu a muci turahetwo contract a muci nda contract ucio o wa muci no thukitie muci kogo turahoya muno tukwa bona MP afuatirire muno tende githina na mbere eheo mundu kota kuri kiharo giki within 9 months tukwa tukiabilia uthakira kiharo giki thengi muno na hihi gukanjo gwa kandarathi ni kurahe mwihoko ati kiharo giki ni gigakorwo gikirika uria thirikari gukurekiranira ni hamari twajeta gutitwa murithi ni manager wa Rware City na kindu kia mbere ingamba gucokeria MP witu ngatho ni undu wa maundu ma uria pushite kuma ingira office-ini na ni tuona hena utheri riu uria oka aruteithiriria na mwamko mpya maundu-ini ma waki wa kiwanja giki na ngongianiria na umwe aria marakoragwo makiruta wira guku akinjira hihi ni mieriga na muikarite mutakurihwo ni uria akoretwo agiaka kiharo giki kamaritwa makwa njitagwo Feithi arutia wira haha twi gikundi kia arutia wira kwina mundu wina miaka 3 guku kwina mundu wina mwaka kwina mundu wina miaka 2 koguo mundu hari mbeca iria arandai contractor kuringa nginya na record iria cikoragwo office iria twandikagwo ko ni cashew cia ciaingira wira ni makoragwo na record riu ithu tungihoya ugu na ni twamba gucokia ngatho ni undu wa muheshimiwa witu Mr DMM Ngai amurathime ni undu wa ikinya riu akinyukia tondu ithu ni twona riu hari na utheri kundu kurari na nduma ni tondu ithu wendi witu wari turiho mbeca citu tugatungate ciana citu no undu ucio ndwakinyanire koguo ni turone tukuheo indo citu na tuka request muheshimiwa haha mbeca icio cioka citikaheo management ya kundu guku kaba cigwo kuria office tucigire karutumirwo thimu-ini citu tono cio kiugo ningi ciage tukinyira tuteithia na hihi na mundu uria gukorwa kio kandarathi amune kuona ni nyumo koretwo mugitwarithia wira uyu mungihoya ihoya renyu ririku ihoya ria tukuhoya mundu uria guka wa mbere ni tukumwamukira na ngatho na horo wegie kia waki wa kiharo kia Ruringo gigikoretwo gigithie na mbere gwa kahinda karaya na Zack negiwe no waiguaga horo wegie in 6 months time horo wegie iharo no na mateta ma aikari a Nyeri no horo wegie thirikari no thaici horo wegie project iria efatie gukorwo gitwara kuria matura-ini na nigetha ona andu mambie kuona ikiruta wira one na ni tondu andu a Nyeri no andu aitana ni agari kiharo kiu ri minister ndari kireirie wira wa thirikari ya sports na kiharo giki kiretwo Ruringo ri ni thiete nginya ho guthie kunyabara waki wa kiharo kiu na maundu maria ndaumire namo kuu ri twatwa na mubunge ora wari ku hindi wetagwo Ngunjiri wa Mbuguri katathi kana ndai nako ndandi kari maundu maria ndonire na ngeigua ri ndacoka Nairobi ri ndoigire Nyeri ngathie ndeto ni cucu ndi mutwarire cuka mukoro muno ndogire ku ndigacoka tondu iundu iria ndakorire si igiritanitio na kiharo kiu one nyamba njuge atiriri Uhuru Kenyatta mena current president William Ruto nio moimira na idea ya kumodernize stadium imwe sikire nyingi stego stadium Kenya ngima na iharo icio ri sigithecwo muno na no nyere kuga wa mwego kihuro ta wa muru ati imwe ni ciarikire tariu kiharo giki ha kirigiti ni kiharo very good bare retigarite yari ya operationalize kireko kihuthike ni andu a kawaida kihingurirwa na kena be unjithi to ni kiharo kinene kiharo kiki gikundu gwetirwo Kinoru Meru ni kiarikire ni kiharo kiega muno na irathire nginya ngikiona gathina kare kari hori kare ga kuhingura kuma barabara main kuingira kiharo hate na kaburu hai na ndoro tukiuga no nginya na thina wari ati how hari ha DC na hatia hea neto ruthore ni maundu mari manini but it has since been operationalized kiharo kiki ki haha Ngong Road ri kiharo kiega muno gitagwo Jamhuri kiarikire kiega muno kingihuthika no woka karatu gatundu gitirarika woka Chuka gitirarika woka Nyeri Ruringo gitirarika kiharo kirakirwo Embu ni Ababu na Mwamba Embu town
giekiritwo ati hindria gwekirwo igongona ria bururi andu magikinyanga nitakathoni ciaritwo thi milioni 600 cirahurirwo na rukungu ona nyau ndinyuaga irio uguo ritigarite ria mwisho uguo njuga atiriri thina rai na kiharo kiu tondu kwenda kwaririria haha ri thina ni muhuthu mundu wari chairman wa Sports Kenya parastato thirikari imwe ya kambuni ri uria wa thukirie mbeca na mbeca ciekirwo kuo magathi makanengera kandarathi mundu kehuthira muthuri tondu handi guthitagwo tugoka tukoiga kiharo kirako na milioni 500 tukanengera muthuri uyu 200 tugacoka murango wa thutha tukamwitia igana milioni 100 rimwe aguthie gwika ate nacio kiharo agacoka agatwira tuhe ingi tukamunengera icio ciatigara 400 tukamwitia 200 twamutigana 100 maigana kiharo kiu kirathondeketwo gikuhuthira 450 million athondeke 50 30 ari heigoti atigo na milioni ciake 30 athie wira-ini ungi no twamwitie 300 ne akarikia wira ucio ucio niguo thina uria wi guku noguo niguo ingira DMM matige gwetha nyau njiru thiini wa rumu itari thitima nyau iyo ri thutha wao na nituramenya kuria corruption ikinyeire ki na kuria mbeca icio cigeraga koguo njuge uria thirikari ingika icokie mbeca kana icokie wendo-ini ngoro cia andu ri hari undu mwengika ni uguo kwiritwo ni muthuri uria einuke no tuge atiriri hau he kaundu kwenda kurikia kana keitu nindegwira na keitu tha muno aria mekure macinani Gen Z iria mutarona guku Nairobi ri Gen Z iria roimira kure macinani na thimu ciao ri hari kaundu gekitwo thirikari yo twari getagwo kazi kwa vijana kazi kwa vijana ri yari idea ya kurehe mbeca kuri anake mwanake okira kiroko kana yo banga kana yo riga islasha kana atumia makanengerwo mikwa na makanengerwo ngunia barabara cithie citherio nyumba iria cina thina ihakwo rangi mwanake cio kaheo 200 muthenya oko ni muiritu ina kana kamweri ena 200 no muico wa mweri ri na kana yo ngiri cigana ithatu ni thirikari niguo mbeca cigwe kuria ri thirikari ni itige tunyamu turejitire tuthuria ci they should deliver tangible solutions to our people ithakore ria hoyo ina minua mitheri no andu itu mararakario na guku Kenyamba ngurege Zak namba guthie mwena uria wa Kate kuringana nawe kwa ndagika imwe tu hanini Eric uhoro wigie ungumania thirikari-ini ungumania ni uthukitie na njira nene muno tondu ni hari example kuheanitwo ni my brother Zak uhoro wa mathogora taru maria thirikari iguraga indo tondu aikorwo thirikari for sure ni kuhota kuheana motungata maria yagirwo kuhe andu na thogora andu mekuhota kuriha tukiheana muhiano for example na dawa iria citumika thiini wa bururi aikorwo dawa icio ni guthisi aikorwo Panadol ikwagĩrĩirwo kuma ciringi 100 na ni yongereirwo yuma ciringi 100 ria 50 thutha mutheri no uririha iririhwo ni uria urinywa Panadol iriku urinywa Panadol yo kuo mundu ucio urahura biacara na thirikari agekira ungumania ri no ne tari guteithia areteithia tondu wa mbeca ni iracoka thiini wa muhuko wake no horo wa mani atiriri mundu ucio ri no we urithi gwitwo harambe ya andu ao maremetwo kuriha dawa iriku kuriha dawa icio kuo tugakorwo atiri uria njugire twatuika society ireria tondu ni turenda kuona atiriri ati aikorwo ni kamweke gakwa ni gakuria ri rekendi itari na tha no ukuriganirwo atiriri we ukuria no gukorwo githondeka society ya andu mena thina maguthiurukiriirie na wathondeka society ya andu mena thina maguthiurukiriirie ona mwene ndu kuhota kuenjoy utonga waku tondu uwe ugithie kumira bara na ngari yo yaku ri mwanake ucio to ni muhutu ri no uregutha side mira yaku kuo tuge ungumania ni cancer imwe iraturia kahora as a society na tutakaga kuona na njira yo na tukaremwo guthondeka utonga wa muingi ni ki utonga wa muingi ni kindu takiu tureta thibitari macukuru tondu ru were ona ngitonga ati ari ndugubatara ndukuhota gwaka thibitari yaku kugu aikoro mbeca ni cituikire cigake thibitari ri muhuri ucio wa biacara rongerera thogora wa mahigari akongerera thogora wa cuma akongerera thogora wa mabati ati tondu ni thibitari ya thirikari ri ti ya thirikari ni ya muingi wagiria kugia na afya njega thiini wa society ona no uri thina tondu riria cousin yaku ari rwara riria sister yaku ari rwara ndekuhota kuriha thibitari yo na ni gukorwo agigwita harambe utuike mugeni wa gitio Thank you muno Eric thank you no tugithiete na mbere wega ndenda twambe twikirie oro ringi no tugicokereria mwena uria ungi wa studio Kate Muthoni oro ndo mwena Fanya Mambo tukigwe mwena wake uria egugikorwo akiaririria oro ndo mwena ndumiriri ni njui Kate akiri nacio ni gukorwo agitambura amwe anyu aria muratwarana hamwe na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya uge waku ndugathie kuraihu Motu ataema
maxi nedatekera na iria rikema nedatekera na mwedire mugura irio cia Joy Max mukimona ni soti ya tumiare yete kayo kiara boss nyagera kama sara 36 liters wa urudania shilingi 50 isho ningirie mwana mangana manana mweli umwe shilingi 54 dukataka nyagera kama sara uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tukaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality. Uthi nĩ quality. Mũtumĩre nĩ quality. Moimĩrĩra. Delivery services citu nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch. Ruiru bypass Agripark West along Thika Superhighway. Thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway. Opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Vimune 0716-335555. Kana 0748-486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Naishi natumaini najitolea daima Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako unaweza bonyeza *811 *665 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mania tukuhaririirie Inoro miaraho. Andũ ana gũkua thutha wa ngari ithatũ gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Ndarugu Juja. Arigitani kũrũrũngana magĩtetia kwaga gũtũmwo kwa arutwo arigitani mathibitarĩ-inĩ merute wĩra. Wona mũteti aikarĩra gĩtĩ ndacokaga kũririkana ciana citũ cianake na airĩtu. Atongoria a ndini kuorota ateti kumana na kĩrĩa marauga nĩ kũingĩrĩra ũtungata wa kanitha. Na ikaria kĩhiũ mwĩrĩ Mũrang'a gũtarĩria guoya wa gwĩtahĩrwo mĩgũnda yao nĩ tũrĩa nĩme. Na mũndũ nĩ ũkoragwo wĩ mũcogothi. Kwĩhoya njike hakuhĩ na mũndũ wĩtũ mũthaka tawe ndatuka mũcogothi rĩu. Mũkawa ũyũ nĩ mũnene. No ũthiĩ wethe handũ hangĩ wĩikare. Wendo wĩikare harota gũkenia. Ndamũtigania hau ni ndangĩkĩndiri nake. Nĩkĩ arenda? Rĩu nĩguo ngũmũragia. Egũbuata nginya rĩ. Angĩkorwo nĩ ũrona he hinya mũno tũkĩruta wĩra ũyũ rĩ no rũme wakwa then quit. Ũcio nĩguo mũbango waku. Of course. Uthi kũ ndĩrathiĩ. Na rĩko no nyene chance hiyo. Uthi kũ ndĩrathiĩ. Ngũruta project ĩno ndĩ wiki. Gatho cia mwanya mwiroreri-inĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na ndereti itũ ya kũrora hihi bũrũri wĩha. Na mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũgũkorwo na Fanya Mambo Kĩnuthia nĩ wakiri na oho nĩ mũndũ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ megiĩ ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ Fanya Mambo no nyende tũtongorie. Hihi nĩ ũrona ta atongoria mathurirwo na makĩria a mbunge ta makinyĩte handũ makariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mathĩirwo kũrĩa constitution-inĩ kana wĩra ũrĩa ũtũmaga mandĩkwo nĩguo tondũ wĩra wa gũthiĩ ku represent mawoni ma mũingĩ ĩndĩ ti gũthikĩrĩria mawoni ma kĩama kĩrĩa mũndũ ũthurĩtwo nakĩo. Nona ta he handũ tũkinyĩte atongoria aitũ makanjĩrĩria kũra njĩra kana nĩ moĩ kĩrĩa mareka no kũigno. Nguga maũndũ merĩ. He senator oraririe wa kũndang'una gũkũ ũguo Nyanza handũ na ciugo iria arogire arahũrĩrwo hi mũno na ndĩrakena tondũ ingĩthiĩ TikTok-inĩ yakwa nĩ ciugo ndaririe word for word na ngiuga ũũ nĩguo ndĩreciria. Nĩ harĩ ũngĩ ũkĩaragia Gĩkũyũ tani ũrokire kwaria ũhoro wa basarĩ na arahũrĩrwo hi mũno na nĩ kaũndũ ndatũraga njugaga ona TikTok-inĩ ciakwa na ng'enda ciakwa cia mĩtandao ciĩho. Kĩrĩa aingĩ ao makĩte nĩ ideas icio magaga. Magakorwo tũgĩthurana tũtiathurire andũ arĩa ogĩ mũno, twathurire andũ arĩa mokĩte na kĩama kĩrĩa kĩarĩho. Njuge atĩrĩ tondũ rĩmwe nĩ tũhũraga thirikari ĩno. Nĩ nyendaga kuga atĩ he tũmaũndũ ndanauga tũngĩ-suggest tũngĩteithia bũrũri tondũ na njikaraga bũrũri ũyũ tondũ ndaugĩte atĩrĩrĩ. Kenya ĩno ĩna ciana milioni 10. Mũndũ ena calculator no oe mũciĩ iria ciĩ cukuru.
ikungihitũkio watho tuge atiriri rucio bunge mutikarehe undu munene muge ciana ici ri kuma mahingura August o mwana no muhaka ri itumbĩ rĩmwe na nĩ watho mau nĩ matumbĩ mangĩkorwo 10 million eggs irabatarĩkana Kenya per day nĩguo gũproduce matumbĩ 10 million bũrũri ũyũ rĩ gũkwamba gũcenjie production ya irio cia ngũkũ umenyeru kwĩna ngũkũ milioni 10 cirarĩ o mũthenya gũkua matumbĩ milioni 10 rĩ gũkũrehe transport revolution na hau niho Marindadi Mutozaga agĩteithĩkĩra tondũ no mũhaka kendie tũrori tũingĩ mũno twa gũkua matumbĩ milioni 10 per day ture iria ikũbatarĩka thoko iria ikũhũthĩka just to make sure atĩ watho wa thirikari wa kuga o mwana no mũhaka arĩ itumbĩ rĩmwe per day ikurehe an agricultural revolution in Kenya mwana wothe wĩ cukuru na itumbĩ rĩu rĩtikaume Tanzania na rĩtikaume Uganda riume Kenya ukorora kona kau nĩ kaundu kanini muno no gacenjie bũrũri ũyũ macoke maikaikara mauge no mũhaka mwana arĩ itunda kana nĩ apple kana nĩ melon atinĩrio kĩenyũ kana nĩ icungwa itunda rĩa season ati gũtikanagie mwana wa primary warĩkia na ndarĩ itunda so nĩguo magoti mamuretie handũ ha gwĩtagia aciari magoti matarĩ na njĩra mũciari angĩigua atĩ nĩerwo ongerere ciringi 30 o mũthenya kana kĩbaũ atĩ mwana wake nĩ arĩrĩaga itumbĩ na akarĩa icungwa no one tarĩ kaundu kanini na gũtuĩke atĩ matumbĩ mariumaga area ĩyo kũrĩa marĩa ko nĩ ta Mũrang'a harĩa itumbĩ riume kũ na icungwa riume area kana itunda rĩa rĩkũrĩo we would have an agricultural revolution in Kenya number 1 number 2 we would have a transport revolution ya gũkua indo ici gũkinyia kũu onoko nĩ nduthi irakua number 3 demand ya maguta ya gwĩkĩra nĩguo nyamũ ici ikinya ko nĩ nduthi na kĩrĩa gĩothe gĩgũkua indo ici you would have a revolution na no ĩteithie bũrũri ũyũ mũno na makĩria ciana ici tuĩke ciana healthy tondũ mwana ũrakĩrĩa itumbĩ o mũthenya nĩ ũrakĩmũona ũrĩa hana na nĩ ararĩa itunda number 2 demand ya avocado in China is insatiable Kenya mũngĩrwo mũrehe avocado iria irabatarĩkana China mũtingĩnina no mũtware avocado nginya mũgũrũke tobie gwĩciria atĩ nĩ atĩa tũngĩka kũgĩa policy gũtuĩke atĩ o mũciĩ no mwaka ũkorwo na mũtĩ ũmwe wa avocado na waga ona kaba ũtwarwo gwa cibũ o mũciĩ ũgĩe tondũ demand ya avocado China if you google you cannot satisfy ya mwisho na ya mwisho biũ nĩ rĩrĩ timber China nĩ ũkoragwo na the highest demand ya timber bao mũngĩanjia gwĩkĩra meri thaa ici bao gũtwara China ona mũngĩtũra mũtwaraga bao mũtikaigania demand yao ya bao korwo Kenya thaa ici no tuge nĩ tũkũhanda pine trees gũtuĩke mũciĩ nĩ ũkũhanda mĩtĩ tarĩu o county ĩhande just a million pine trees nĩguo ndĩreciragia cioyaga 10 years gũkũra just a million pine trees tũngĩkorwo na kĩndũ 50 million trees a pine tree thaa ici ũnogũrĩte raithi nĩ kĩndũ 20 ũngĩka mathabu mau mũgũkorwo na trillion ĩmwe 1 trillion icio nĩ mbeca iria mũragio gũkũ guothe nĩ andũ a KRA makĩgeria kũngania kĩrĩa twĩkĩte ta bũrũri rĩ twĩciragia mbeca cia bũrũri no mũhaka ciume mũhuko wa mũingĩ no tũtirĩ twarora bũrũri witũ ta bũrũri ũngĩka trade na mabũrũri marĩa mangĩ na niĩ ndĩrakwĩra thaa ici tũngiuga nĩ tũkũhanda avocado nyingĩ biũ kũhane ta tũgũrũkire o mũciĩ wĩna avocado icio China ona mũngĩkũria cigana mũtingĩmahũnia mĩtĩ ya pine trees mũngĩhanda muge nĩ nyumũrĩ supply ya thĩ na mbaũ mũgakorwo mũno nĩ ũragethwo a lot of employment na maũndũ mangĩ maingĩ biũ bũrũri no kĩrĩa yagaga rĩmwe no ideas cingĩkũria bũrũri ũyũ na andũ mangĩtũtwara mbere niĩ ngwenda gũthaithana mũno mũndũ ũrathiĩ gũthurana 2027 angĩkorwo mũndũ ũrathura ti mũũgĩ gũgũkĩra na ndarĩ na hakiri nyingĩ gũkĩra ndũkamũthure no horo wakugaga atĩ mũnenda gũtwarithia andũ acuku atĩ birth certificate nĩ njiganu gũtuĩka MCA kwanja maugaga MCA marenda birth certificate na driving license no watua gũcaria maidi wa mwana waku ũrenda mũndũ mũthomu horo ũcio tũnine mũndũ ũrĩa ũrenda gũcagũra agũtongoria no mũhaka akorwo nĩ mũũgĩ gũgũkĩra na nĩkĩo ũrathomithia mwana waku ndũramũthomithia nĩguo athiĩ agatongorio nĩ arĩa matathomire ũramũthomithia nĩguo athiĩ akarehe maũndũ merũ matarĩ moneka Kenya so geragiai gũcagũra andũ mena tũ idea andũ mena tũmaũndũ tũmangĩka tuone bũrũri ũgĩcenjia no ĩkorwo nĩ amũrenda gũcokia bũrũri gũtũra na thĩna na tũrĩ hau ha atongoria nĩ tũkoretwo tũkĩona president akĩyumĩria maita maingĩ gũtetera ministry itiganĩte kawĩra wa ministers ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ tondũ president nĩwe tũrona maũndũ maingĩ marĩa ona andũ athĩ maratetia nĩwe ũroka kwaria no ma minister ona ingĩ ao matiĩtĩkagĩra gũka nyũmba-inĩ cia mohoro kwaria kawĩra wao ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ wa mbere nĩ tũririkanaga minister amwe marĩ kuo hĩndĩ ya Kenyatta the former nĩ tũririkanaga minister imwe ciarĩ kuo hĩndĩ ya Moi nĩ tũririkanaga minister amwe marĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru thirikari ĩno tarungira any Kenyan umwĩre name for me 5 ministers
athirikari ino tiga ru kuruta wira kumamenya they struggle ona taru wa health uramumenyire ni undu wa mugomo wa madagitari mundu ni endaga gucaria andu maramenya taru ri Michuki ni aririkanagwo ni undu wa transport reforms iria kire Matiang'i ni aririkanagwo ni undu kuhaka school buses ciothe yellow Kenya ta makaya yake gutire mundu uri uroka na kaundu ngiuga tu kaundu keru ga Kenya kwanza uge he minister tiga gukorwo yana kaidia marai na special ati mwana no eke kigeranio aheo marks cia home science mekite music ire ni ndire ndurona undu mweru mokite na uo ngiuga ati thirikari ino ina kaundu keru karonekana ni kao mangi attribute onako ni gukira ugathie wewe muciari you are the mother ugeka ugathi kurora mwana waku ukerwe na B+ muthuri wako kana baba wa mwana athie kurora akero mwana ena A- ukarigwo no mwana uri omwe ati kigeranio gigekwo gugatuika ati hena andu maragire 75 othe githungu maragire kirathi giothe na guti urakobirio ri ungi othe ni maiganaine hakiri no na mukaheo resort icio na thirikari ikahura rugika rukira kiagite ni andu nikio ndirauga ambe avute ndundu ino ya maminista yo ajie kuria atiri na reke ngwire nona nyamu ya githaka ona tuge tiganya hera nyamu ya githaka nuona ng'ombe cia mathai itiri cietikiria gutongorio ni ng'ombe iria ngihuvio macaragia ng'ombe iria yaraneka ni uwi njira ni uwi kuria mai mari ni uwi kuria pastures kuria kwina kanyeki karia karurite kari iyo niyo yohagwo kengere na niyo itongoragia ng'ombe iria ingi na ni kukoraga ng'ombe icio igioka hwaini ri ciroka ihunu na inyuite mai niki tondu itongorirwo ni ng'ombe iria yuwi njira andu no nie maramaki ati no mucagure uria mukiguvio gatagati kanyu mutongorie nyamu ona nyamu cia githaka ungithi haria hena miruthi mingi muruthi uria muge no utongoragia miruthi iria ingi ona nugu ici mona cietagwo theru igicuha guku iguru ta makani cikoragwo na iria citongoragia na ni iria njugi no ithui Kenya tukinyite handu ati tugatuika tuyoki ni gukorwo turatongorio ni nyamu iria tari njugi na hau no muhaka tucenjie tandu tumenye ati turore nyamu cia githaka gutire hindi ona mu mathai ona kira gutimugi gutire hindi ari oha ngengere nyamu iria toi njira ohaga iria yoi njira ithuĩ na ithuĩ ni twanjie gutuika ati mundu uria turahe utongoria ni uria ui njira na tukirikiriria ehi ni gibarua president guthura ma minister tondu ni tuonete andu ethi makiyumiria na andu ginya kwandika marua makauga ehi ni hakinyite handu ndundu ya ma minister ruto na makiria kumana thina ucio wa andu kwenderio fertilizer itakinyanirie ikiro no president ndafutanire ni hakorwo na thina kana ni loyalty iria mundu ari nayo niyo iratuma andu amwe maiguo iteini twambe tucenjie siasa taru ni ndenda kurugama 2027 ndigutinda ngiuga ni gitikiriku na ingihoya Ngai ndakanetikire ngakorwo na mathire ma andu ma gisiasa tondu ingithie nduike mubunge ngafoswo kuheana tenda cia CDF cia gwaka mathukuru gwiki mundu ona gitari kiahota kuhaka rangi kiugo kia nguku tondu ni aheire mbeca cia campaign andu aria marugamire na president kahinda karia karari hori nio makoragwo mamunyitite migwate tondu mamwiraga ni twakuheire mbeca cia campaign ni twagu campaignire ni twarugamire nayo utire thirikari itongoragio ni andu aria wa campaignire nao no muhaka wambio marekie tondu maiguaga no magwathe so president ambe arekie andu aria campaignire nao pio kaimana na mereru haha bururi wina bata kumukira na gukiranda cianyu na legacy yakwa ina bata kumukira inyui ambe amarekie pio ambe kuga ta Singapore hekiuga mahuthagira gia githungu gitagwo meritocracy which means gucagura the best. Who is the best in finance? I don't care kani mugithi kani musabot andu aria matakwo makinyite 200,000 ndakende kumenya population yakwa igana atia kana roka na political support hana atia auge angikorwo the best wa finance ni ngania the best kwa ngirigaca ni ngania acarie the best brains in the country amaige ndundu ya minister na acokere Kenya nze atire uri ukurakara ni athie ni ndoka kuruta wira na ndirakwira thutha wa miaka 2 kana 3 ahota kwendwo ni andu a Kenya no athie na mbere na andu atito ni ma campaignire nao akuona andu makwe muthenya. Aya, thank you muno na riu ni kurikiriria turarwa kurikiriria mwiroreri na koguo ngienda bwana fanya mambo utuhe uwe waku wa mwisho na hiyo gitwire bururi urorete ha kuringana nawe. Ningenda kuga atiriri haria bururi uri tha ici ri ti handu hathaka muno no haria urorete niho hega makiria
tondu tuguthie ru kwanje gucagura andu kuringana na mundu qualified, mundu uria wagirire na mundu uria wagirwo gukorwo eho. No njuge atiri ona gugithia gugu mutigakigerie gugicina bururi tondu ni ndimiraga ni ona passport ndire ndaugire ndigutinda ngioya ni ndie na bururi ungi ndirenda guthie ndenda guikara guku tani tugerie kuhana atiri tuyuri atiriri andu aria ingi bururi uyu ni aria matari passport rutiga visa kana ona mbeca cia ndege ona cia bathi mathia maguru kimona makiuma Kawangware na matire na cia ndege uguo oria wothe mugwika muririkane ati more than 80% of Kenyans matire passport na ona mangikona passport matire na mbeca cia ndege bururi ugutire kundu turathi tuthondeke na njira ya wendo na tumenye ati thutha wa uhoro wothe nie ndire passport na ndirenda kugia ni ndie na vata nayo to ndienda kwamba kuma guku ndenda twambe tuikare guku tuthondeke bururi ingigia passport ndahota kuheneka nyume bururi ne tuikare guku tuthondeke bururi itu na turirikane andu aria ingi ne matangihota kwirihira ndege more uguo we ukinegena na kuna ni uramenya we na visa inyanya cia nginya Germany na kuria kungiri ririkana ni kuria andu ona fare ya kuma Kawangware guthi wira-ini matikoragwo nayo ni tuthondeke bururi ni undu wao. Aya, thegio muno. Mwiroreri ucio mawaki ni fanya mambo kinuthia ni tugukorwo tukiaragia nake ndereti na turathie na mbere ya kurora hihi bururi uhuana ha na ihinda ri gukorwo giwikia mwena uria ungi kurigia James aihandite niguo agikorwo agitwe uge wa mwisho. Aya, thegio Kate na no tugithiite na mbere wega thiini wa tabarira wendete ya uge waku na ni ngatho tondu ndumiriri ne nyingi muno makiria na thuri marathie na mbere makimugeithagia na tondu ni undu wa mahinda ni gukorwo ngimwira tukirikiriria twambiririe nawe Eric tukirikiriria thaici uguo ru bururi twiciria atia na ni gacira kari kutubatie kurora na maitho maku ma biashara kugerera maitho makwa ma biashara ni ati uyu niguo mucie witu bururi wa Kenya na njuge ona andu aria makoma mabũrũri ma nanja waria nao kioneki kiao kia mwisho na wendi wa ngoro ciao ni ati no mathukume kuria mari na macoke thiini wa bururi wao gutire kindu kiuru thiini wa thi ta gukorwo utari na bururi ureta kwanyu kundu kuria ungiuga ndina gibande gia guku nikuo njiaritwo uyu niguo bururi witu koguo ithuothe twina wira wa kuramata bururi tutikae gute mwihoko ona twacamania na maundu mane tutaraiguithania reke tugerie kurwa bara citu cia guthondeka bururi tutekucina njuge ati gukorwo twi bururi-ini umwe ni ta gukorwo twi thabari-ini ya mwindaga-ini imwe mugithi handu kana mwi meri-ini imwe mugithi handu no mukorwo murakaritio muno ni andu aria maratwarithia meri no uhoro wa kuga tuturange meri iyo ri ucio nduri na kihonia tondu mwaturanga meri iyo yaingiria mai ri inyuothe no gutherera mugwika atia mugutherera reke twicirira meri itu ingithie thiete haria guthie haria kurugamira ri tuyuria atiriri riu tondu tutikenete ni undu wa aria ma captain kana ma pilot maratwarithirie meri ino itu ri ni mwende na captain ungi mui ya uguo waigua our brother fanya mambo akiuga atiriri tucarie andu aria mekuhota gutwarithia bururi na njira iria yagirire nigetha ciana citu ciona mawira nigetha ona andu aria itwakuru ri na utumatikire kiari mwe nitwaragia muno horo wa mbeu njithi bwana Zak tukariganirwo atiriri bururi tu wa mbeu njithi peke yake mundu ucio uraritaire ri onake uyu bururi no wake na uguo atungatite bururi miaka mingi emwarimu kana nurse kana ndagitari ri ena kihoto giake gia kuona motungata maria agirirwo gukorwo akiona kuma bururi uyu wao wa Kenya twiciria atiriri ni atia tukuona andu aria mena mitwe ya gutwiciriria na njira egututeithia guthondeka bururi wa mundu wothe tondu ria turaigire muthenya ngiri thina twena guo munene muno ri ni ati ni tugite na bururi ka andu anini ati tukagea na bururi tukarateithia mundu ucio wi siasa-ini no tukauga ati ti mundu wothe ciaritwo ingire siasa-ini ni ndi muhori wa biashara ndikwenda gutinda ngithie kuingira siasa-ini kwenda kugura biashara ciakwa hote guthondeka kambuni cia guthondeka ngari kambuni cia kwendia ngari kambuni cia guthambia ngari na oro hau hote guthondeka mawira maria meguteithia ciana citu na hori mundu ria wikarite haria nake agithondeka mawatho ri ni amenyererwo mundu ndagakorwo ni mundu tari wahuraga biashara ndari athondeka kanyumba gake ndari ekondwo noriku kugo mawatho maria egukorwo agithondeka ri egukorwo agithondeka mawatho makuraga biashara icio mathibitari mau macukuru mau ithuothe tugarikia na meri ina marima maingi na meri iyo etuike ya kuhobokana. Thegio muno ni undu wa ciugo cia bata gwiciria no mundu wina meciria ma biashara ungikihota kunyita wega. Zak tukirikia we wanakorwo muno muhari-ini wa mbere uhoro wigie mbeu njithi na revolution ino menayo kana mwito uyu menaguo kwa ndagika ino hihi ciugo ciaku cia mwisho ungimatara atia na hihi ungienda onao maikare atia tondu onao no makirehe atongoria ni undu wa 27 ni very good kwambiriria na hau wambiririe njuge mbeu njithi ri
ino ikoretwo ikirurungana ri niyo Gen Z na ithuĩ tukiri Gen Me ni ndi Gen Me tondu ndi millennial yes rĩu nake arĩa makĩrĩ hau mbere itũ a maitũ marĩ Gen B tondu marĩ baby boomers kũu ni Gen B gũtirĩ ũndũ mũgeni wĩkĩkaga gũkũ maitũ tarĩu mami nĩ Gen B na niĩ ndi Gen Me emu na wa ni Gen Z na mbere ya maitũ kwa kĩrĩ cũcũ nake cũcũ arĩ Gen S generation silent silent generation no yagitagwo useless dikio ne ndiga tiriri andũ acio anake itũ one we are supporting them no wega for this full disclosure na juga ni wega ona ithuĩ ri o haria tũrĩ harĩa twĩkaga nĩguo maũndũ maya magĩthiĩ ũguo marathiĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta mũgambo na nĩkĩo mũgĩkoiga ĩthũire mũmĩoni kana mũmĩanĩrĩri ndĩthũire mũmĩoni tondũ mĩanagĩrĩ na arĩ thia ũguo nĩguo matamenyaga thia ri mundu wa kumiona kahituka ri ndari uhoro no mundu akiuga iyo riu ageta andu memiri mweriku thie gakuira ha Gen Z ni raniriire thia na thia kumeumirirwo yanirirwo itoire kimamo ne ngugite uguo Gen Z ni marekire wega muno ni kumira na kuga atiriri Kimani wa Icung'wa Ndindi Nyoro na Kimani Kuria na Oscar Sudi na Faruku Kibet na Rigathi wa Gachagua no gutahika muratahika ni ura muhunire na ithuĩ gĩthomo no gũthũka kĩrathũka university he mwana gĩthomo gĩtagwo Brian Gathie wa kũrĩa Ruiru muthuri mũrataga kwa mũno akoretwo na kĩrĩro atĩ ithuĩ twarĩhaga ngiri 26 university ciana iria ciĩkuo cirarĩha ngiri 300 aciari aingĩ ona tũtirĩ tũramenya kana nĩ megũtwara ciana ciao university na tondũ arĩ gĩthomo-inĩ rĩ nĩ ngona ruo mũno rwa kuga atĩrĩrĩ kana gakwa rĩ na kana ka mũndũ wetirwo Eric rĩ nawe na Fanya Mambo na Kate rĩ tondũ nĩ twathomithirio nĩ mbeca cia university aciari itũ marũĩte cikĩnyihio rĩ ithuĩ nĩ tũkahota kũrĩhĩra ciana citũ medicine milioni na tungikahota ri tondu turathukuma ri ni andu othe makahota akigumo no ciana iria ciikigumo cithiaga university aciari matikohota kumatora mweri wa kenda mau ni maundu mane makoretwo makiaria tiri ni mbeũ njithi itondu ithuĩ twakorire githomo kina raithi kia ngiri 20 ri riu ithuĩ tondu twetio ngiri 100 maitũ ri no gacoka gutwaririria so congratulations to generation zoomers na ciana icio itigakire gedete mabro kule ni mabro mabro mo matigakire na masiz matigakire ona kule icagi-inĩ kigumo oko mũmbunge wa kigumo Joseph Kamau wa Munyoro ndaramarĩrĩria bunge ndaramoka kumwĩtĩka hĩndĩ ĩrĩa mena kĩndũ they should call him out na matikamwĩtĩka kĩndũ itakĩenda tondũ nani ndiwe wa thakame ndi wa mũgambo mutikahũre mũndũ gutikire kĩndũ tauna na mekere twena nawe mũndũ akũgũtha ikobi ona kegũre ngĩkwa kũhĩtĩirie mũno nama tondũ ule we mũndũ mũgima ũkĩhũrwo ikobi ona ũkũrigwo kwambĩrĩria ha ona kama mũndũ agĩkũruma uge kiugo nyitagire one ofisi ya CDF ya kigumo ndigacinwo ndaugĩra Inoro nĩ njũĩ kwena mbeũ njĩthĩ makoretwo na thĩna ka ngari na kigumo na mũthithi na gacoco na irumu na kĩ mutigacine kĩndũ kĩa mũndũ mutikahũre no mũmbunge nĩ eragwo atĩrĩrĩ we rĩu rĩ tondũ twaragĩrĩria rĩ weka ũguo ĩ coka kũu ũkume we thiĩ ũkarĩ kũrĩa ũrĩaga ithuĩ tũtirĩ na mũndũ wa gũtũtwarithia gũkũ andũ arĩa mathurĩtwo message yakwa ya kerĩ kũrĩ o nĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ mũndũ ũmwe mũndũ athurirwo nĩ andũ 100 na 20 gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩ we ũiguaga Ruto gũkĩra ũrĩa ũiguaga andũ arĩa magũthurire gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkanya atĩ we ũiguaga Gachagua kana ũkaigua PA wa Ruto wĩ haha wĩtagwo Faruku ũmahũragĩra thimũ akĩmanyuaga makobi kana ũramakio nĩ Kimani wa Icung'wa ũthurĩtwo ta andũ arakomakia wĩna nabi kegwĩre no nginya mũthiĩ bunge mũrũgamĩrĩre mũingĩ wa kawaida oko matirenda magoti thiĩ mũmeherie oko matirĩ mbeca cia gĩthomo gũtirĩ thiĩ mũciĩkĩre oko mbeca cia KCSE tarura kegwĩre gatheti ya mũtheka ũndũ yandĩkire ingĩenda kũgwetera mbeca cia KCSE cia gwĩka kĩgeranio kĩrĩa twarĩhaga ngiri 4 ithuĩ na Fanya Mambo tũgĩthoma ithuĩ Uhuru nĩ eheririe mbeca icio nĩ eheririo nĩ thirikari ĩno koguo rĩ ciana iria cireka KCSE mwaka ũyũ na KCPE nyamũ icio ingĩ ciĩkagwo gũtirĩ mbeca andũ aitũ teterai andũ arĩa mamũthurĩte na mũtigane na mũndũ ũrĩa ugaga niwe munene wanyu na mũngĩaga gwĩka ũguo no mũkahũrwo mwaga gwĩka ũguo nĩ mũkahũrwo nĩ andũ wa mũico rĩ ingĩenda kwĩra president tondu niwe wiho ri na ire ikiriho ndirutagwo iguru ri muira anake moige Ruto must go ri muira akenjuge Mr President before you go tondu generation Z marauga Ruto must go and that is actually the idea before you go gutire president utari wa korona kĩng'ũki every president suffers a fundamental challenge in his leadership no mekaga atia moko ũguo mũndũ nekaga gũcenjia Ruto arekire ũguo okorwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ handũ ha gũcenjia ri aenda gũcokanĩria na andũ anini afute ma minister mothe ambĩrĩrie rĩngĩ kĩondo nĩ kĩambagwo acoke bunge ĩyo aingĩre committee leadership Ndindi Nyoro Kimani wa Icung'wa andũ acio othe makoretwo magĩtahĩka na kũruta ndogo nda
niko ni uria mahunire meherio ite icio cihe andu aria mena bata nayo Gen Z tugicemania 2027 kwa majira atiriri Isaac ni wega kaba tugiaguthurire kigumo takende morie gugerera ngirikia na kumoria atiriri na we ni garanta wakwa tondu muranjira ni mugathura 27 ri ngumwihoka na condition imwe thie njire mutumia wakwa nderirwo Inoro ni andu magathura kigumo no majira maguthura ngakuingata koguo ri majira kana thie njire mutumia uguo ndimuhe idea yo okoro marenda ngate mutumia ni tondu wa giti majirire Inoro. Thank you Zach. Thank you muno nindo wa kahinda kanyu. Thank you muno Eric Mwangi akuma kuria mwena wa Kiambu na wagicoko kigeithie aikari acio a Kiambu na ugitongoragia. Thank you muno Zach nindo wa kahinda gaku. Nie hau neho tugukorwo tukitirihira tabarira waku ndiuma de waika na mundu na kwa mweru na ndikiwikana mbere nake aya Kate Thegio muno gicimo kuma mwena ucio ngi wa studio na mwiroreri ni njitagwo Kate Muthoni na nyuma haha handu-ini ha Gathoni wa Njihia uria wete karutha kanini tugakuhumuka ni agakorwo agicokereria no ari rutha ni nigukorwo nginyitirira thina mbere kwirora ceceni ya Inoro TV so thina mbere kwirora bururi uregariora nie njitagwo Kate Muthoni ngakwendithĩria mĩaraho mĩega.